Ceceni ya Inoro TV. Mohoro ma thaa ithatũ ihinda-inĩ rĩa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na nĩ atĩ Senator wa Uasin Gishu Jackson Mandago na ekwĩrwo angĩ erĩ nĩo Joshua Lelei na Mesha Krono aungumania wa mbeca cia gũtwara arutwo magathomere bũrũri-inĩ wa Finland na Canada nĩ mareketio na bodi ya ciringi mirioni 2 kana ciringi 500,000 mbeca baribari o ũmwe wao. Mandago na erĩ aya marakinyirio mbere ya mũcirithania Alois Ndege igoti-inĩ rĩa Naikuru na marathomerwo thitango 10 iria nĩ hamwe na ũici wa mbeca cia mũigana wa ciringi bilioni 1 na milioni 100 iria ciarutirwo nĩ aciari na arutwo a Uasin Gishu hĩndĩ ĩrĩa Mandago arĩ gavana. Njambi wa Njaũ tũtarĩrie ndeto ici makĩria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo Senator Jackson Mandago na andũ angĩ erĩ arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu makinyirio igoti-inĩ rĩa Naikuru mbere ya mũcirithania Alois Ndege. Atatũ aya mathomeirwo thitango 10, ĩmwe ya thitango icio arĩ kungumania mbeca cia mũingĩ cia mũigana wa bilioni 1.1 iria ciatanyĩtwo gũthomithia arutwo kuma kaunti ĩyo mabũrũri-inĩ ma Canada na Finland. Oho nĩ mathitangĩirwo ũhũthĩri mũũru wa wabici ya mũingĩ kũhingia mabata mao kĩũmbe. His prosecution and indictment on social media and instructed me. Mũcirithania Alois nĩ arekereirie atatũ aya na bodi ya milioni 2 kana mbeca baribari ciringi 500,000 thutha wao othe kũregana na thitango icio. That so accused 2, 3 and 4 that were present today, I consider them for bond of 2 million Kenya shillings and one surety of similar amount or cash bill of 500,000 Kenya shillings, 500,000 Kenya shillings, pending plea and or the arrest of the first accused person. So meanwhile, the warrant of arrest against the first accused person is still in force. So we agree on a date. Of course, the prosecution always have a right, any party have a right to appeal within 14 days. We are politicians and we believe in the rule of law. So whatever the court has decided, we are under obligation to exactly keep that. Mwena wa thitango nĩ ũcenjirie thitango ici rita rĩa gatatũ nĩguo kweheria rĩtwa rĩa mũkũĩrwo Joseph Maritim ũrĩa kũratuĩka enja wa bũrũri na ndanakinya igoti-inĩ gũthomerwo thitango ciake. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ. We mathaa mathiĩte mũno na hau nĩho tũgũtiria mohoro ma thaa 3, mohoro mangĩ nona ciĩhanda thaa 5 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ona niĩ rĩu ndathiĩ gũikĩria ihinda rĩa ciumia 2. Njĩrego wa Gĩthĩnji nĩwe mũkorwo nake ciumia icio 2. Nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya Kĩmũrĩ na Michael Njenga ndaikia ritho mwena ũrĩa ũngĩ ndĩramuona tiarĩ mũno na mĩtambo ya kĩrĩu ndio nĩkĩ arathũrima. Njenga wa Mbũi kwerwo atĩa? Gũtirĩ kanae. Ndona ũkĩhutia mĩtambo ya kĩrĩu. Ĩ ta ũrĩa mĩthoko haha gũkorwo mũndũ akĩbanga. Kwĩragwo nĩ wega mũndũ agaikara conjo. Nĩguo. Na ndaigua nawe nĩ ũgũikĩria, kwĩragwo ona ngũkũ ya thubu nĩ ĩikagĩrio. Nĩma nĩma. Thiĩ ũhorere kidogo kidogo. Ndigĩkĩremwo nĩ Friday mũgũkĩgũra kahũtĩro. Nĩ ngũgwetha. Tũrĩanĩre kahũtĩro hĩndĩ ĩno ndĩ rũtha. Asante. Tũkĩaragia marĩa tũtahotaga gũkĩarĩria mĩtambo-inĩ. Twĩ gũkũ mĩtambo-inĩ. Ndũkĩgĩa na show njega. Asante, asante sana. Na karibu sana mwirori witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Wambũi, na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ hatarĩ thayũ handũ hothe wathiĩ hatingĩhota gũikarĩka. Gũtiramakania wĩna mbeca cigana mũhuko, no ũtarĩ thayũ ona angĩkorwo wĩna ciringi bilioni mũhuko, hatarĩ thayũ Handũ hau hatingĩhota gũikarĩka. Santi sana, ngoretwo ngĩona andũ aingĩ mũno nginya kuma kũrĩa diaspora matwĩroreire, na ona kĩũria kĩa mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũngũrĩria mũndũ wĩ diaspora ũrenda gũkorwo agĩcokerio no akaire tũkinyĩte hau. Wakivoi, good morning. Wakivoi na thayũ. Ehe. Thayũ mũingĩ. Thayũ thayũ. Ĩni. Karibu sana. Ndĩokwĩra ndakena nĩ ũndũ wa kwarahũrwo nĩ nyene mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Wachira wa Kĩboi, ndagĩkũria ũgeithĩke we mũthikĩrĩria na mũtwĩroreri. Mũthuri mwendi wa kĩrĩra kĩa ũndũire, njiarĩtwo nĩ Mwangi, nĩ Maina. Niĩ ndĩ marika rĩa Maina, ngaciarwo nĩ Mwangi. Mwangi nĩguo wanjiarire kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Tetũ, gatũra kanini getagwo Mũkarara. Nairobi nĩ ũikaro Rũirũ kũrĩa bypass, ona gũtuĩka Rũirũ gĩkoragwo thĩinĩ wa Kiambu County, no tũmĩtaga gwetherwo Nairobi. Kũu nĩkuo njikaraga. Ndakĩroka ũmũthĩ nĩgetha tũkĩenjere ũndũire witũ, na nĩgetha tũkinyũkie tũtikanae gũkahũrwo nĩ maithe maitũ nĩ ũndũ wa kũrekereria kĩu tuoĩ na mekĩrĩte ciongo citũ, magĩtwĩkĩra mĩano ĩno itũ, makĩreka tũkae kũragũrĩra mbogo icio haha. Koguo tũtikanorio nĩ kĩu, tondũ kwaimirwo andũ aingĩ, ona harĩ handũ marĩkũ maugaga ũguo, ti ũhoro ũyũ nĩ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga na ũkaguũrĩrio tũkenge. Nĩ marĩkũ maugaga ũguo thĩinĩ wa Very ya nice. Mathayo. Ĩĩ. Ithuĩ tũgakiuga ũhoro wa hithirwo andũ aingĩ meigweta, andũ aingĩ mangĩoneka na mendeke mũno Wachira wa Kĩboi atarĩ haha. No Ngai ũcio gayaga akiuga mwana wa Wakĩboi nĩ akũĩkĩra mbogo ici iria tũgĩgĩtaga ũmũthĩ. Ũngĩoririo kana tũkaria ũmũthĩ tũtingĩamenyire, no ũmũthĩ Ngai nĩoĩ nĩ tũkarũgama haha gĩikare o hau ũtũthikĩrĩrie mwĩroreri witũ, nĩgetha Ngai witũ atũme tũkinyũkie. Thayũ. Thayũ thayũ. Wauga Ngai ũcio ũgayaga. Ũcio ũgayaga magai. Koguo Ngai nĩ mũgai wa magai. Wa magai. Ngai nĩ mũgai. Tũrĩingĩra hau. Thayũ Karanja. Thayũ thayũ. Karibu sana. Asante. Geithie roreri rũcinĩ rũrũ. Na niĩ mwĩroreri nĩ ngũkũgeithia, njĩtagwo Karanja wa Mwangi, mũithĩra andũ kana mũngeci wa mbarĩ ya Mũrũria, ndĩkĩrĩ mwĩhwa na angũi a mbarĩ ya Mwenda, na marika merĩ maituĩka kana mokũri wa thĩ kana ma wathani, ndĩ wa rika rĩa Maina. Mwangi nĩ awa we wĩna mũthĩgi nĩ twetereire mũno nĩgetha tũrũnge maũndũ maingĩ mũno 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 matarathiĩ wega gwitũ. Kĩhumo nĩ Rwathia, Mũrang'a, Kangema, na ngagĩkũrĩra kũrĩa Marũrũi, na maitũ itũ agĩithĩke harĩa arĩ, na ngarerwo nĩ andũ a kũu o toguo Waciroiga. Ũhoro ũyũ nĩ mũhithe no nĩ ũguũragĩrio andũ matarĩ kĩene. Ndĩ primary school ndiaheanaga kĩrĩra, ona ndĩ secondary, no Ngai waiguire tha akĩriũkia macumo ma Mbuthia wa Mũrũria, tondũ nĩ njũĩ biũ nĩekaga horohio na ndahikio, na nĩcio njĩkaga rĩu. Rĩ ũngĩkiuga atĩa? Very nice. Ĩti Ngai. Nĩ Ngai. Ĩni. Nĩ Ngai, nĩ Ngai, nĩ Ngai. Mũgai. Mũgai. Ũcio wa magai. Wa magai. Tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio wa tũkwenjera kĩrĩra mũno kĩu kĩa magai. Nĩ maratũma andũ aingĩ mũno moragane, magatũma bamĩrĩ nyingĩ mũno igũe, tũkanjia kuona ndwari itarĩ na kũrĩa irĩ nĩ cianjia kũnyita andũ nĩ ũndũ tu wa kaũndũ kanini mangĩikarire thĩ moranie. Ĩna mĩgambo yatigĩtwo andũ matendaga kwarĩrĩria ũhoro wayo, na mũkoretwo mũgeithĩtio mũno kuma diaspora. Priscilla Wairimu ndĩramuona mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Nĩ ndona andũ aingĩ maramũgeithia, no he ũmwe na nĩ karũndo kao makoretwo makĩnjũria kĩũria gĩa mĩruru, na me US makorwo makĩũria ũhoro wa kĩũria kĩa mĩruru, makauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkĩrĩ na ciana gũkũ na tũtikĩrĩ na athuri, na rĩu kĩũria gitũ nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhata mĩruru na mbũri ĩno no nyende tũmĩarĩrie o hanini tu, tũrĩkanie na ũhoro ũcio, tondũ ĩno ya mĩruru yaragĩrio nĩ andũ. "Ũũ, mwena ũyũ ũkaigua nĩ acio nĩ makarangaga, acio angĩ nĩ gũtherũkia matherũkagia, aya anga nĩ atĩa ĩrĩagwo, nũ nĩ yakĩ, nĩ mĩruru ĩrĩkũ ĩno ĩrĩhatwo?" Mũthuri ti wa Kĩboi. Nĩ ngatho. Kĩrĩa kĩa mĩruru nĩ kĩũria kĩahĩngĩcirie andũ mũno, no nĩ wega gũcokeria o haha tondũ rĩrĩ nĩrĩo inoro rĩa ũgĩ. Tũkuga atĩrĩrĩ, mĩruru o tũrĩa twanauga rĩngĩ, tugaga mĩruru nĩ kĩndũ Gĩikaire harĩa gĩtagĩrĩire. Mĩruru nĩ kĩndũ kĩrehagwo nĩ mũirĩtu kana mũndũ wa ciara. Kiugo kĩrĩa kĩegega mũno nĩ mũndũ ũyũ wohoka rĩ, nĩ ohoka no agĩa mwana handũ harĩa atakwagĩrĩire kũgĩra. Kwa mũhiano akũgĩte e mũirĩtu, na mũirĩtu ndagĩrĩire kũgĩa mwana, nĩo matukũ maya maragĩa. Mũirĩtu agĩrĩire kũhika nĩgetha agĩre mwana kũu. Ũguo angĩkorwo ahika nĩauma na kĩgongona gĩkũharĩrĩirio nĩ mũrũme na nĩkĩo nyũmba rĩ, nyũmba ĩgagĩtwo ya mũtumia rĩ, hau nĩho agĩrĩire gũthiĩ akagĩre mwana. Ũguo mĩruru yake agaita hau, tondũ hau nĩho hake na nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wake. Thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnene nĩ atĩ kĩgongona kĩu kĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wake, we agateng'era tene. Gĩkũyũ nĩho kĩaragia ũhoro wa kũregeria mwehio, agateng'era tene na akohora na akagĩa na akoha kĩoho kĩrĩa. Agĩa mwana, nyina arĩ kwao, nyina ndangĩmũrekereria akue atĩ amwĩre thiĩ nakuo kagĩra na kũu bara. Gĩkũyũ kiugaga mwana mũciare ndateagwo, no tondũ nĩakĩgĩire na nĩagĩire nda ĩno rĩ, kana nĩagĩire ihu rĩrĩ rĩ, agakĩrwo ihu rĩrĩ rĩake rĩ, akuohokera o harĩa nyina ekĩre atĩa ohokeire, macio mangĩ nĩtũkaria ũhoro wamo. Koguo akohokera o harĩa nyina amũciarĩire. Ũririkane tĩri nĩ ũmwe, kĩgongona nĩ kĩmwe, nĩ tondũ nyũmba nĩ kĩgongona kĩa mũtumia. Ohokera hau igũrũ na aciarĩra hau ũguo, koguo nĩ mathukanĩra thakame andũ erĩ, nyina na ithe. Na njĩra ĩngĩ na mũrorere ũcio ũngĩ wa haraihu rĩ, nĩ kuga mũtumia ũcio na mwarĩ nĩ ta marĩ a mũthuri ũmwe. Gĩkũyũ kĩarora ũndũ ũcio mũno rĩ, gĩkarakario nĩ ũndũ ũcio, na nĩkĩo awa Gĩkũyũ nĩrĩonire mwarĩ wake ũgwĩtwo mwarĩ wake ũgwĩtwo Wamũyũ nĩ gweka athire akĩruta igongona na ngoima, nĩ wega kuga ũguo, na ngoima nĩgetha ĩthahũre kĩgongona kĩu kĩa mũka nĩgetha gĩthere. Rĩrĩa twerirwo ndeno ndĩgũtinda ĩkĩũrirũrio nĩ ao tondũ ndarauga nĩ ao, ĩgĩkĩoneka ndeno no anga ya riko rĩrĩ ĩgĩkorwo ĩgĩthahũrwo na igongona rĩrĩ nĩrĩo rĩtagwo igongona rĩa kũhata mĩruru. Kwĩ maũndũ merĩ andũ maugaga igongona rĩa kũhata mĩruru, no makinya mũciĩ mbũri mathiaga makanyita makarũnda magathĩnja makarĩa atĩ nĩ mahata mĩruru. Kũu tikuo kũhata mĩruru. Kũhata mĩruru nĩ kuga atĩ igongona rĩu rĩtongoragio nĩ mũthuri mwene mũciĩ ũyũ, na mũthuri nĩwe ũtongoragia gũthahũra nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa mũka gĩthere. Koguo akanyita ngoima ĩrĩa akaria na Ngai, na mbere hĩndĩ ciothe ngoima ĩkĩrutwo andũ maririkanage nĩ kwaragio na Ngai. Akaria na Ngai, na arĩkia kwaria na Ngai agacoka akaria na maithe mao, akamera inyuĩ mwĩ harĩa mũrĩ rĩ, mwarakaririo nĩ gĩko gĩkĩ gĩekirwo nĩ mwarĩ wakwa rĩ, agĩũka agĩthahia kĩgongona gĩkĩ rĩ, nĩkĩo ndoka na ngoima ĩno ndĩmĩrute ĩthahũre igongona rĩrĩ. Itakũrika igongona-inĩ njuge indo iria ciumaga ngoima-inĩ icio nĩ mũgongoni ũkaruta ngoima-inĩ ĩyo nĩgetha aciĩhũthĩre kũhata na gũtheria kĩgongona kĩrĩa. Koguo ngoima ndiuma ya thigũkũ, ngoima ndiuma atĩ andũ marĩe maigue wega tondũ nĩ ĩrĩ na kĩmengemenge, no nĩ wega kuga nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ ngoima njega noru, na ndinauga thenge, ndauga ngoima njega noru ĩkenie Ngai, ĩkenie maithe maitũ, tondũ maya nĩ marakara marorete gũitĩrĩrio haha nĩ maithe maitũ. Koguo nĩ ngoima ĩhate indo iria ikũrutwo thĩinĩ wa mbũri nĩcio tũrahata nacio harĩa mũgongoni nĩ akahũthĩra. Kũrĩ indo ingĩ cia kũhata, kwĩ mahuti marĩa akahũthĩra kũhata igongona-inĩ rĩu nĩgetha ahate. Kũhata gwake nĩ kumagaria na kweheria kwa mũciĩ gwake amĩtwarĩte na kũrĩa gũtwara na kũu thome nĩgetha amĩruta nja uge na kũu ndamĩiga gwakwa mũciĩ ndĩkanacoke rĩngĩ. Arĩkia kuga atĩ macio na nĩ Ngai arera na akera maithe na kũu ndamĩiga ndĩkanacoke rĩngĩ kũingĩra na thome ũyũ mũciĩ wake rĩ, acoke akĩmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ na nũ ũtakwagĩrĩra kũhutania nayo. Mũndũ ũrĩa ũtakwagĩrĩra kũhutania nayo rĩ nĩ mwene gĩko kĩrĩa kĩrahatwo. Twaria mũndũ ũrĩa mwene gĩko ahatĩrwo acoke arĩe rĩ, na nĩ wega athuri mathikĩrĩrie ũguo tondũ nĩo maragongona ũguo rĩ, warĩkia gũcokeria mũndũ o kĩu akũhatĩte rĩ, wamũhe gĩko kĩu, koguo hatirĩ mĩruru mũkũhataga. Na ta ũrĩa mũirĩtu tugaga atĩ nĩ agayagĩra mwarĩ wa nyina ũrĩa wĩ thutha wake ũthingu rĩ, ũthingu wake amũgayagĩra nĩ tondũ nĩ atũrĩte mũthingu na nĩ ahika. Koguo akĩhika akamũgaĩra ũthingu wake, akamwĩra atĩrĩrĩ, ndakũgaĩra ũthingu wakwa nawe ũkauma kĩrĩrĩ wĩ mũthingu na wone mũthuri. O toguo amũgayagĩra rĩrĩa etagio mwate wa wa rũgito rĩ, noguo angĩgaĩra mwarĩ wa nyina gĩko gĩkĩ gĩake. Koguo mwarĩ wa nyina nake rĩ, nĩeherio mĩruru-inĩ ĩno, tondũ angĩkorwo harĩa rĩrĩa akũhikaga nĩ akũmũgayagĩra ũthingu rĩ, ona ũguo angĩhiũha kũmũgaĩra gĩko gĩkĩ akũhatagĩrwo. Koguo nĩtweheria ngurubu ya andũ erĩ, nĩtweheria mũirĩtu mwene mũirĩtu mwene na ciana ciake, tondũ gĩko gĩothe kĩrutagwo nĩ njaũ na rũnyondo. Koguo mwana wa mũtumia ũyũ, kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu, karĩa ũguo nĩ kuga rũnyondo rwa nyina nĩ rũkũhaka kana gaka gĩko, tondũ ũrogi wothe ũkaga na rũnyondo, kana kĩrathimo gĩoke kĩrĩũka na rũnyondo rwa nyina. Koguo tweheria ciana ciake. Ningĩ nĩ tuoka mwarĩ wa nyina rĩ, harĩa kũmũgayagĩra ũthingu no mũgaĩre gĩko, onake nĩ twamweheria. Rĩu no wamba wambie kuona atĩrĩrĩ, mbũri ĩno na ndĩkĩrĩ na kĩrĩa gĩgũgĩtanagĩrwo. Koguo ti wega kũiguaga kwĩna mĩruru andũ makabanga thabarĩ atĩ niĩ Nairobi ĩno tũkauma Juma hwaĩ-inĩ, tũkauma Friday hwaĩ-inĩ, tũtikae gũcererwo nĩ mĩruru ĩrĩa tũtikatĩre. Aca, mĩruru nĩ arĩa me hau mũciĩ, mũthuri mwene na ihĩĩ ciake marute igongona rĩrĩ, na kwahoteka mũrũ wa ithe ũcio wĩ hau rĩ oke amũteithie mahate mĩruru. Tiga kũria nyama ici nĩ igũthira, to nginya ithire, itiuma cia thigũkũ. Ũguo Ngai angĩamũkĩra acokerie ũcio ithiĩ na igũrũ rĩ, nĩ ithiĩte wega. Koguo tũraria ũhoro wa mũthuri na ihĩĩ ciake mahate, no mũtumia meherere. Koguo nĩ kuga matikũrĩa. Ona mũirĩtu ndagoke hau atĩ kairĩtu gaka anga nĩ ka mayaniko, anga nĩ kao. Mũndũ wothe wĩtanĩtio na mũirĩtu nĩ eherere indo ici, tondũ nĩ akũhakwo, tondũ mwanake ndarehage mĩruru, ĩrehagwo nĩ airĩtu. Koguo mũirĩtu oka nĩ akũhakwo. Na njugaga wega ngauga atĩrĩrĩ, tweragwo tũrĩ anini eherai mũtikaminjũkĩrwo nĩ thakame, no aciari aitũ matiatũrĩkagĩria nĩ thakame ĩrĩkũ, nĩ thakame ĩno ya kũminjũkĩra we ũtakwaganĩrĩire nayo rĩ. Kwa mũhiano wĩ mũirĩtu rĩ, wĩ mũndũ wa nja ũtarĩ ũrakinya gũtua maciara, na gũtua maciara ti kũnyua ndawa atĩ ũgatiga kuona indo icio cionagwo, kũu tikuo gũtua maciara. Gũtua maciara nĩ gũtuĩka kĩheti atĩ we nĩ ũhetete maũndũ mothe ma thĩ ĩno, we nĩ ũiganĩrĩte ũguo. Ũtakinyĩte hau rĩ, tiga kũreka mũhutanie na maũndũ maya. Koguo tweheria andũ aya, twauga mũtumia ũcio woria hihi e mũrĩmo, ndaigua tarĩ guo woiga rĩ, kũu arĩ mũrĩmo rĩ, ndagetererwo atĩ mĩruru ĩkahatwo acoka, tondũ ndarĩ ũndũ agoka gũteithia. Ithe wao rĩ, nĩ akũruta ngoima gĩcego kĩa mũka, auge na mũririkane nĩ mũthuri nĩwe wĩgĩragĩra ngoima ĩgĩũka kũrutwo igongona, mũtumia ndagakũrehere atĩ ke ĩno. Aca, mũthuri aingĩre gĩcego arute ngoima oke nayo, ũrĩa ũtarĩ gĩcego athiĩ thoko oke nayo ĩrare gwake mũthenya ũmwe. Arĩa moĩ gũthahũra mambe mathahũre ngoima ĩyo, yarĩkia gũthahũka ĩcoke ĩrute igongona. Mũirĩtu arĩ o mũrĩmo, kĩgongona nĩkĩo gĩkwendagwo gĩtherio. Wĩra wa mũirĩtu na mwana wao rĩ, ũcio agĩire na andũ angĩ matamũhikirie rĩ, nĩ ũyũ watũmire kũgĩe mĩruru. Ũrĩa ũkamũhikia nĩ akaruta magongona ma gũtuithania mwana na mũciare na mbũri. Angĩkorwo ti ũguo mũirĩtu ũyũ ndarahika, mama ũyũ wĩ gũkũ mũrũ wa nyina nĩwe ũkũrutĩra magongona mwana ũyũ nĩgetha amũciare na mbũri, amũtuithanie na amũiyũkie gũkũ na amũnyite aciare na mbũri. Koguo mũirĩtu ndagetererio kuma mũrĩmo atĩ nĩgetha arĩũka gũciara kana kũhata mĩruru. Wĩra wake nĩ arĩkirie onakorwo warĩ mũru, no harĩa tugaga mũndũ ũcio mwana mũciare ndateagwo. Tũkũhata na tũmũkanie, tũmwĩre kaũndũ gaka rĩ, ndũgakamenyere ũmũthĩ na ndũgakamenyere rũciũ. We ũmũthĩ ũiganie ũguo, mahĩtia nĩ gũcokera. Maya nĩ twakũrekera ũmũthĩ, no tũtina gũtũma wĩra wa gũthiĩ kũgĩa. Eterera kwanyu, na mũno mũno makĩria Gĩkũyũ kĩugaga atĩrĩrĩ, kairĩtu gakwa thingai ũkahika itũra. Ũguo kũhika itũra kwarĩ ũndũ warĩ bata mũno, nĩ tondũ ũronania gũtirĩ mũndũ ũtarakwenda ona ũcio wa itũra. No ũyũ ũiguaga auga niĩ nĩ ndĩraguthũkire hanenanene, ndikwenda ĩria ĩno atĩ imũndũ cia gũkũ itirĩ hakiri. Nĩguo maugaga imũndũ cia gũkũ ti njega, imũndũ cia gũkũ irĩ mũcene. Ũkamenya ũyũ amenyetwo nĩ mũndũ wothe ona ndangĩtwo wao. Rĩu nĩkĩ atarenda haha? Koguo kairĩtu gaitũ thinga ũhike itũra. Kahika itũra. Process ĩno nayo nĩ ĩthiaga ĩkaremera. Andũ naigua Wakĩboi atwĩra arĩa mekũmĩrĩa, arĩa matekũmĩrĩa. Nĩ ĩrĩthĩnjwo atĩa ngoima ĩno? One. Nĩ tũkiuga ti aingĩ mũciĩ ũcio, no njĩte andũ a hau itũra tũmĩũmbanĩre atĩ ũkai tũrĩe, kana njĩre athuri arata akwa na he mĩruru ngahata, mũthondeke kachumbari, ũkai na gacumbari gathondekwo harĩa na ĩtũndĩrwo. Nĩ maũndũ tuonaga ona ithuĩ tũthiaga magongona tũgakora mũndũ arugĩte cabaci, mũcere, ũgakora mũndũ na nĩ igongona rĩa gũthahũra. Igongona rĩothe rĩa horohio kana ndahĩkio kana kweheria thahu mũna rĩtikoragwo rĩ igongona rĩa gĩkeno. Ona kĩrĩa kĩngĩrugwo no njũgũ cia Gĩkũyũ tu. Nĩ igongona rĩtarĩ na nyama icio cikorwo ciagĩirwo kĩene. Ũguo na igongona rĩa mĩruru rĩ, nyama icio nĩkĩo ciĩragwo irĩo na mahĩndĩ macinwo. Tondũ ti igongona rĩa gũkena, ona tũtigũkenia ngui atĩ tuge mahĩndĩ macio tũkũhe ngitĩ. Na nĩkĩo rĩragwo igongona rĩu rĩarĩagwo nĩ atumia arĩa na athuri arĩa akũrũ matuĩte maciara. Ũguo nĩguo rĩkĩandĩkĩte. Na nĩ wonaga andũ marahe ciana nyama cia mĩruru, no nĩ tũgĩkinyĩte handũ tũgakĩaga acio matuĩte maciara. Na tũgagĩthaitha Ngai tũgakiuga no ngorwo nĩ gũkĩrĩo nĩ kĩrĩo nĩ mũndũ ũrakĩoneka nĩ mũgima, no ti ciana. So andũ matigage kũragia ũhoro wa nyama. Mbũri ya mĩruru ona mũngĩmĩthĩnja mũrute tatha ũcio wa karaguma kana gakuo kaingĩ, mũhate ona nyama icio ingĩ mũngĩte tirĩ na bata. Igongona nĩ rĩekĩka. Igongona nĩ rĩekĩka. Ona he mũndũ erĩte ũguo akanjĩra karaguma tigabangĩgĩre tatha harĩa kĩa Maiko. Gĩũke naguo. Ngĩmwĩra ti tatha atĩ tatha atĩ ũgĩthiĩ ũgũre tatha thoko ũndehere kana ũthiĩ ũgũre karaguma ũndehere, nĩ ngoima tondũ no nginya ngoima ĩyo ĩkue. So in a nutshell, reke twambe tũcoke tuone mĩruru yumaga kũ Njenga, na nĩ ũkũrĩtie ũguo. Na nĩ mũgiro ũrĩkũ ũkoragwo unĩtwo. Wa mbere, atumia kana aciari nĩ maregire kũharaga mahu. Mũirĩtu angĩgĩa ihu ndakoragwo na rũtha rwa kwaga kwĩra aciari ake ihu nĩ rĩao, tondũ hau nĩho thĩna mũnene ũrokĩra. Na tondũ airĩtu nĩ matuĩkire gũthũkũma rĩ, ena wĩra bengi eke, ona ithe nĩwe ũramwĩra ndũkĩrehe kana no ngorwo ũikarire mũno. Mamu wao akamwĩra ĩ ona mũndũ angĩaga mũthuri nĩ aciaraga. But ndaramenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkũgĩa ihu rĩa mũndũ, hĩndĩ ĩrĩa wagĩa ihu rĩa mũndũ, nĩ wagĩa na indo cia mũhĩrĩga ũcio. Tondũ indo nĩ mũgũnda na ciana Gĩkũyũ, mĩgũnda na ciana na mbũri. Tũkiuga mbũri nĩ mbia, no tũkiuge rĩu ũmũthĩ mbeca. Mbeca nĩ indo cia mũndũ. Ngĩkũnengera ngiri, icio nĩ indo ciakwa. Ũngĩgĩa mwana wakwa, icio nĩ indo cia mũhĩrĩga witũ rĩu. Kana nĩ tũracĩtie, kana tũtiracĩtie, he ũthoni. Wanyita? Tikuga atĩ ndagĩire mwana, no matirĩ kĩndũ marehire. Matirĩ kĩndũ marehire nĩkĩ ndagĩire mwana. Ona ngorwo mũtuĩte kwanyu, tondũ ndweciarithirie, nĩ waheirwo mbegũ nĩ mũndũ. Ũguo mũhĩrĩga nĩ ũrĩ mũgiro wa kwĩra mũirĩtu ndagĩrĩirwo nĩ gũciarĩra mũciĩ. Tondũ gũciarĩra mũciĩ nĩ arehe ũthoni. Nĩkĩ? Wĩna mwana aheagwo mũhĩrĩga nĩ ithe na akaheo rũrĩra nĩ nyina. Ndathiĩ kwa ndĩra citũ, ndathiĩ kwa maitũ, ndathiĩ mũhĩrĩga, ndathiĩ kwa baba. Rĩu rĩ, nĩ wathiĩ na kũu wakoma na mũndũ agwĩkĩra ihu, nĩ wagĩa indo cia mũhĩrĩga ũcio. Na kana kau no karũmĩrĩrwo nĩ irathimo kana irumi cia mũndũ ũcio mwakomire nake. Ona ngorwo nĩ night club, one night stand. Gũtiramakania. As long as nĩ wagĩa ihu rĩa mũndũ, wĩna indo cia mũhĩrĩga ũcio. Rĩu airĩtu nĩ meragwo mũhike mũrĩ athingu kĩrĩrĩ-inĩ, nĩgetha mũgaciarĩra mũndũ o ũrĩa wagĩrĩire, mũndũ ũrĩa ũkĩte haha na akarehe indo. Ũgũrani wa thugo, ũrĩa mũirĩtu agũragwo kwao. Rĩu ona ũyũ wa gũkĩria rĩ, nĩguo wokire gũthũkia. Tondũ andũ merirwo rĩu no mũikaranie, mũrehage indo mũikaranĩtie. Nĩ gũtegetũka hategetũkire. Na rĩu tũgĩtegetũra rĩu makĩria, airĩtu rĩu magĩtuĩka atĩ maga kũhika rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga ũgũrani mĩaka mĩingĩ kuma 1928, 29 muma wa kĩrore. Na ũgũrani worĩte ona mbere ĩyo, no rĩu tũragia harĩa ũhoro wokĩire gũthũkĩra. Rĩu airĩtu aitũ makinyĩte handũ maraciara tene. Mũirĩtu angĩgĩa ihu rĩ, ithe ndahurũkaga. Gĩkũyũ kĩaugaga he mũndũ wauna mbũri itũ kũgũrũ, he mũndũ waita njohi yakwa. Wanyita? So mũndũ ũcio agakorwo. Akorwo rĩ, nĩ athuri mokaga. Mayagwo ndũrũme ya kũhũra ime. Magacoka magakinya kwa mũirĩtu, athuri matũmwo nĩ ithe wa mũirĩtu. Magakĩũria atĩrĩrĩ, mwanake nĩ ũĩ ũhoro wa ihu rĩrĩ? Mwanake akiuga ĩ kana agakiuga ca. Auga ĩ, tondũ kuga ca, nĩ atumia nĩ megũka na itete hau. Mehĩte na nyondo ciao. Tondũ nĩ mũirĩtu ona angĩkorwo akomete na andũ atatũ ana, agũthura we as long as ona gũtirĩ mũciari ũngĩetĩkĩrire mwana arũge ũhoro, ena kamwene nĩ gagũkorwo atĩ nĩoĩ mwanake wake ũrĩa akoragwo ahana. Ũguo aciari aingĩ nĩ maugaga ĩ nĩ ritũ. Nĩ ũndũ wa marĩa mangĩkora mwanake ũyũ, andũ mangĩhĩta no akorirwo nĩ oĩ piũ ndakomire na mũirĩtu ũcio. Number 2, mwanake, ithe wa mwanake akiuga rĩu rĩ, tũtingĩcirĩra ihu tondũ gĩkũyũ nĩ thayũ na wendani, no nĩ ũgũtũnengera thenge ĩmwe ya gũthegemia. Thenge nĩ ya mwĩhĩtwa, mwĩhĩta atĩrĩrĩ, nĩ mwĩtĩkĩra ihu rĩrĩ rĩaciarwo mũtigoka kũrĩrũga. Kerĩ, mũgũtũhe ndũrũme Ya kũhoria kũhoria. Kũhoria thenge ĩno, tondũ ningĩ mũno ũgũkwo rũciũ hau, mũcoke mũtũnengere ngoima ya kũhata mĩruru, tondũ nĩma mũirĩtu ũyũ ihu na ĩgũciarĩra gwitũ, na nĩtũĩ thutha wa thikũ ta 30 tũkahata mĩruru ũguo, hatirĩ na time na tũtigoka haha gũikara kwaria rĩngĩ. Mwana aciarwo gũkagĩa gĩikaro rĩu rĩ, tondũ mwana nĩ oka rĩ, nĩ ũkũgũra mũirĩtu witũ? Ĩĩ, nĩ ngũmũgũra. Aca, ndikũmũgũra. Ongorwo ndũkũmũgũra rĩ, haihu mahu nĩ marĩhagwo, gũtirĩ ihu rĩtarĩhagwo, gũtirĩ mũirĩtu ũngĩagĩire ihu na aciare na mũndũrũme ũcio ore ũguo. Nĩ ũkũmũgũra? Ĩĩ, nĩ ngũmũgũra. Ambĩrĩria process ya ũgũrani. Ndwanyita rĩu to okorwo nĩ ta ũyũ wa gũkĩria rĩ, nĩ ũkũgĩra nguo, nĩ ũkũgĩra mũirĩtu, nĩ ũkuga ũici, nĩ ũgũthiĩ kũmenya mũciĩ, maũndũ ta mau. Nona rĩu rĩ, mĩruru ĩno rĩ, ndĩhatagwo na itherũ, tondũ mwana ũyũ angĩaga kũhatĩrwo mĩruru nĩ auna mũgiro wa atĩ nĩ aciara, na mũgiro ũyũ nĩ wa mũhĩrĩga. Mũirĩtu ndangiuma athiĩ agaciarage mĩhĩrĩga ũrĩa ekwenda, na mwana ũcio no atuĩke affected. Na mĩruru nĩ ĩtambanaga, angoma mwanyu ahikĩte na kana, yeah? Nawe ũgekora ũguo wahikia mũndũ wĩna kana kana waciarĩra mũciĩ. Rĩu nĩ yamenyekaga atĩ mĩruru yatonya handũ yathahagia bamĩrĩ ng'ima. Kũndũ kwana ciarĩrwo mũciĩ gũtũraga gũciaragĩrwo mĩciĩ, angorwo mĩruru ĩyo ndĩkahatwo tondũ thahu ũrĩa nĩ waingĩrire. Rĩu rĩ, mwanake ongorwo ndekũhikia mũirĩtu rĩ, ngoima iria agakorwo akĩrĩha rĩ, ĩmwe yayo ĩgakorwo ĩ ya nduithanio, kana tuge njiaranio, njiarano, gũtuithania mũndũ na mũndũ. Twĩ hamwe? Tondũ mbegũ ĩno tũtimĩũĩ rĩ, na nĩ tũrenda gũtheria mũirĩtu witũ, mbere tũhate mĩruru, kerĩ twahata mĩruru tũcoke mwana ũyũ atuithanio na mbegũ ĩrĩa yamũrehire, nĩgetha ndagabuatwo nĩ kĩrumi ona kana kĩrathimo gĩa kũrĩa oimire. Nwanyita? Nĩgetha ũrĩa ũkoka gũkĩmũhikia rĩ, nĩakamũciara, nĩakamũciara na mbũri. Ũguo rĩ, mwana ũyũ rĩ, twamba kũmũcokia mũhĩrĩga-inĩ witũ ithuĩ, tondũ mbegũ ĩrĩa ya na kũrĩa ti itũ, na tũtienda gũkendia mũirĩtu. Na nĩtũkaririkana tũgĩka igongona rĩa nguro kana ngurario, nĩ twaragia ũhoro wa thenge ya kĩrige. Thenge ĩyo ya kĩrige rĩ, ĩkoragwo ya kwĩhĩta atĩ twamũnengera mũirĩtu mũtheru, tũtoĩ thĩna wake, tũtiũĩ thĩna wa mũirĩtu ũyũ. Rĩu werĩ wagĩthiĩ kũgũra mũirĩtu ũmũthĩ ũyũ, ũraigua athuri, wathiĩ kũgũra mũirĩtu nĩ ũkwamba gũtũne mbũri ya kũhata mĩruru nĩkĩ? Na tiwe atakĩrĩ niĩ. Tiwe mwene ciana ici, tiwe tini mwene tiwe kana mwene kau. Gĩko gĩkĩ. Ĩni, gĩko kĩu nĩ inyuĩ mwagũire kĩrathi. Nĩkĩo wacira rauga mũthuri acoke gĩcego. We nĩ wagũire kĩrathi, mũirĩtu waku ndwamũheire kĩrĩra kĩega, kana nĩ wakĩmũheire agĩtegetũka, agĩthiĩ agĩcera na kũu, acera na kũu, we warĩ ũmwe wa gũkenerera mwana ũcio, na ndũroria ithe nũ, ona ndũkwenda kũmenya mũirĩtu, tondũ nĩ arahota kwĩhe gĩa kũrĩa na nĩ athũkũmaga. Mũtikwaria kana nĩ ekũhika kana ndekũhika, process yahana atĩa, maũndũ mahana atĩa. Wakenerera tondũ nĩ waciarwo nĩ mwarĩguo. Waciarwo nũ, mũthuri? Waciarwo nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ndokwa andũ acio nĩ mĩici, ndokwa andũ acio nĩ makuaga. Kũrĩ andũ makuaga makinya mĩaka 4. Kwenda family cia kũgũrũka. Ĩ atĩ mũndũ akinya mĩaka 40 ndagakĩra hau. Kwĩna andũ marĩtwo makuĩte maũndũ moru mũno megemaine na ũnyui wa njohi. Rĩu rĩ, mũgoka mũciarĩrwo mwana mũhĩrĩga-inĩ, mwana ehane aumĩrwo nĩ thutha nĩ irumi, tondũ menye rĩrĩ, maitũ angĩnumĩra rũciaro rĩ, aruma ciakwa ciĩ nyũmba na iria njiarĩte nja. Nĩ othe. Othe ndarumĩrwo rũciaro. Karanja, ndũgateithĩka. Rĩu rĩ, mwarĩguo nĩ athiĩ aciara na mũndũ, matigana mĩaka 10 matiĩrĩgaine kuonana. Mũndũ ũcio nĩ athire na kũu akĩoya irumi cia mĩgũnda ta ĩrĩa tũkwarĩrĩria ũmũthĩ, akĩgwatĩra irumi cia magai, akiuna mĩgiro, akĩrumwo nĩ nyina. Mĩaka 10 mĩthiru, ũkona mwana nĩ ambia kuonja na ndararĩ handũ. Na mwana ũcio ambĩrĩria kuonja tondũ kĩrumi kĩrĩa gĩa ithe na kũrĩa nĩ gĩkũmuma thutha. Atumia na aciari angĩ ngaigua makiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndaciarire na mũndũ ĩ na ndiahikire, na tondũ ndiahikire rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna, ciana nĩ ciake. Ũraigua mũtumia ũrĩa aroraga ciana? Ta rĩu ũyũ rĩ, ũyũ ũkũrĩtie kĩũria gĩkĩ rĩ, tondũ ndakĩenda ona nĩ gũkĩanjĩra to kũria ciũria ũguo pugupugu. Arauga we aciarĩte na mũthuri fulani, magaciara ciana igĩrĩ, no ti mũhiku na ti mũtwarĩre anything. Ndiko tũrakiuga rĩu nona ti mũhiku, ti mũtwarĩre anything, nĩ aciarĩte na mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio nĩ orio nĩ akamũgũra, tondũ ongorwo nĩ akagũra mwana rĩ, nĩ akenda ciana ici ona ĩ nĩ njenga nĩ mũgiro mũthuri gũtigĩra magai ciana atagũrĩte nyina. Tondũ mũthuri ũyũ nĩ aciara ciana, mũthuri ũyũ nĩ arathũkũma, ahota gũgeciria kũmahe ĩka ya mũgũnda. Mũtumia ũyũ nake arauga ti mũhiku rĩ, ciana ciakinya gũciara rĩ, aya gũgaciĩra nĩ sawa, ciarai baba ũcio. Nona tondũ nĩ mamũĩ, no baba ũyũ rĩ, ndoĩ ũyũ nĩ mũhĩrĩga, na mũhĩrĩga ndũrĩ ũramũingĩria, tondũ mĩhĩrĩga ĩrĩ ĩhĩrĩganagio na magongona. No nginya ũkĩoneke oke arehe indo, rũracio rũthiĩ na mbere nĩgetha kũmenyeke atĩrĩrĩ nĩwe ithe wa ciana ici. Tondũ ũithe, kũhe ciana ũithe ti gũciciara na ũrĩrĩ, kũhe ciana ũithe nĩ kũgũra nyina wa ciana icio. Otherwise korwo kũhe ciana ũithe kũheanagwo nĩ ũndũ wa gũciara mwana, we ũngĩhikagia mũirĩtu wĩna kana gatua gwĩkĩrwo magongona gagacokio kũrĩa kaciarĩtwo. No ũngĩhikia mũirĩtu wĩna ciana igĩrĩ, magongona mothe na kũrũgamĩrĩra ũithe wa ciana icio nĩwe we wa mũgũra. Nĩkĩo process ya mũgĩkũyũ ndĩrĩ yakorwo ona hanini ĩkĩeheria mwana na nyina, tondũ ona arĩa me mĩciĩ ithuĩ tũciarĩte tũtingĩhĩtania aitũ na gĩthũri kĩa mbũri, no ũrorire matũ na maitho uge gaka nĩ kahana nĩ gakwa. No ciana iria ciothe cigũciarwo nĩ mũtumia waku ndwagĩrĩirwo nĩ gũtinda ũkĩmenya kũrĩa cioima, no kahane nyina, no kahane we, no kahane cũwe, no we ũigĩrĩrĩki waku nĩ kũmahe ũithe. Nĩkĩo angorwo ndũkũgũra nyina wa ciana, ndũgaciarwo nĩ ciana icio, ciciare mũrũ wa nyina na mũtumia waku. Angorwo ndũkũgũra nyina wa ciana, tiga gũcitigĩra magai, no magaciria. Angorwo nĩ ũgũthũra nyina mũno, nĩ mũru biũ, thũra ciana, tondũ rĩrĩ ciana ici nĩ waciarwo nĩ kairĩtu. Kairĩtu kau rĩ nĩ gakinya kũgũrwo, gakendio nu, we ndũgũrĩte nyina. Nĩ mwarera kairĩtu gatuirwo mamu wanyu, ndũgũrĩte nyina, ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. Kairĩtu kau nĩ kauga nĩ kona mũndũ wa gũkagũra, gagatwara mũndũ ũcio kũ nwanyita nĩ nyũkwa. Ũguo icio ĩyo nĩ property yanyu, hena ũthoni nĩ indo itatwarĩtwo. Andũ manyitage ũndũ ũmwe, gũciarĩra mũndũ nĩ ũthoni. Koguo nĩ wanjĩrĩria ũthoni. Wanjĩrĩria ũthoni, nĩ wanyita harĩa hakwa haraihu twambirie, gũciarĩra mũndũ mwĩna ũthoni, either ũthoni ũcio ũkĩũragwo, kũragwo nĩ gũkiuga mũndũ ũcio arĩ heihu, kana andũ aya magĩtigane na mũndũ ũcio macokie mwana mũhĩrĩga-inĩ wao, aciarwo na mbũri, aciarwo na mbũri, kana ũgĩethe mũthuri ũrĩa ũgũkũhikia, thoguo akũhatĩre mĩruru, oka gũkũhikia rĩ, akũgũra rĩ, agaciara ciana ici na ngwaro cia matere ma rũa. Tũtiendaga gũtarĩria magongona mũno mĩtambo-inĩ, tondũ ũngĩtarĩria mĩruru ũrĩa ĩhatagwo, rũciũ ũgakora mũndũ ũgakora kĩmwana gĩa form 4 gĩkĩ. No mũtumia ũgekĩra mũbuto, ũgakora mũtumia ekĩrĩte mũbuto na kahiũ ka raũ. Atĩ nĩ tũrate mĩruru. Ndenda tũrĩkĩrie ũhoro ũcio hau, na nĩkĩo ndenda tũikĩrie na rua mĩruru nĩ mwakĩigua nĩkĩ. Na inyuĩ athuri aya mũreita wa baba, ũkahe irĩtu ene, ũkahira irĩtu ene mahu, ũgacoka ũgacoka gwaku wĩna mũtumia na ciana, ũcokage gwaku, no ũyũ ũngĩ ndũramũtĩkĩra care. Please, kĩu nĩ kĩrumi mũreigĩrĩra, nĩ kĩrumi kĩnene mũno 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 mũno. Athuri tũrona athuri gũkũ agima agima, athuri mũndũ ũratwarithia makari manene gũkũ ma Range Rover na kĩrĩa kĩngĩ, no ena andũ mareta side chicks. Ndagirĩtio na kũmũhikia, ona ũngĩhikia na atumia 40 mũthuri wĩna indo, tiga ũkaiga hau ũgathũkĩria maica, ũgaciarithie, ũkere gatue thoguo, na ndũgakagũra, na ndũgeka atĩa, ndwethe athuri. Wa mbere nĩ wagũrĩirwo nĩ thoguo, etha athuri arĩa atatũ arata aku, nwanyita, thiĩi kwao silently, Kahora Kahora gũtirĩ mũndũ ũtware indo cia ũgũrani kana kagutige Ngari gwathũkĩria icio maica. rauga ndunguma icomoka tuiritu tũrĩ ho Tũceke. Warora kaceke ma warora harĩa kauma ngari gũtunguha na karĩ na njuĩrĩ ĩngĩ ndaihu mũno ĩrakinya na mũgongo ĩrathiĩ ĩgĩkaga ũguo ĩringaringa na nĩwona kanyoni karĩ ho getagwo kaundipeka kana kamũrũgũ, kanyoni karĩ ho gekaga ũguo na gũkũ kĩeni kamũrũgũ. Warora maumanĩte thutha na mũthuri ũrĩa wauma ngari harĩa akĩhiũragia cabi, mambaga kũingĩra nyama-inĩ makorota nyama na cabi tũtemere haha Ĩ haha. magaikara harĩa. Warora andũ arĩa morota nyama ĩyo na cabi maikara harĩa karĩa menako wahota gwĩciria agatwara cukuru no maikaire nako harĩa na ndarakahikia, ndarĩ ũndũ arenda wako, no harĩ mathabu atareka. Atĩ ũyũ nĩ mũirĩtu warerirwo nĩ aciari, mũirĩtu wathomithĩtio na kĩo kĩingĩ, nyina mecirĩtie nĩ magateithio nĩ gaka, no njohi ya ithe ĩraitwo nĩ kairĩtu gaka gatongoretio nĩ mũthuri ũyũ, nako kaigua ũguo kaigua ta karendwo gagekĩra nguo ĩronania mũkonyo na ũgathecwo mbini. Rĩu gaikaire harĩa ũguo karorete ũguo na andũ arĩa irakanya haha ũguo, ona thimũ ndĩkanyagwo hau, ĩkanyagwo na rĩmwe nĩ ndĩroragĩra ũguo ngaikara ũguo handũ ngahurũka ndũĩ ngĩtindaga bypass. Rĩu nĩ ndĩkĩroragĩra ndũĩ atĩ nĩ outskirt, nĩ outskirt cia Nairobi, rĩu atĩ nĩ kũthiĩ na kũu mareha ũguo mawerorera mũndũ rĩmwe ũkaiguĩra aciari othe arĩa me mĩciĩ nĩ tondũ mũndũ erirwo ndathiĩ gũthoma nake mũthuri ũrĩ ho mũtungu mũno na kaingĩ makoragwo marĩ airũ, athuri matungu endio mairaga nĩkĩ. Hoka mũthuri mũirũ tu atĩ na nĩ akũhinga cati ĩtakũhingĩka wega na njĩra njega, agoka aikara thĩ na kairĩtu kambia gũkũha wĩita gũkũ na tondũ arĩa makũha ena kairĩtu kene haha na ndarĩ ndeto ingĩ araheana, araheana o ũrĩa gũkanangaga. Koguo athuri no Actually maratũhĩtithia. Njega sekendi 30 rĩ gwakwa obici rĩ, gwakwa obici ingĩtara andũ arĩa mena mathĩna marĩa maingĩ nĩ mũndũ wa Wairũ University akĩoyana na mũndũ ndegũthiĩ kuga ihu nĩ rĩao mũciĩ tondũ mũndũ ũcio arĩ mũthuri wene. Mũndũ ũcio akĩmuoya akĩmũmba akĩmũigĩra akĩmũrĩhĩra nyũmba na kĩ na kĩ. Mũndũ ũyũ ndekwenda kũrehe mũndũ ũyũ limelight-inĩ, nwanyita magatũra magatũra magatũra, ũrĩa ndekwenda kũmũgũra ũnake ndekwenda kũgũrwo tondũ nĩona mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ kana hihi ena mũtumia ũngĩ na ndekwenda gũtuĩka second wife, airĩtu ũmũthĩ nĩ ũkĩũĩ, kana gakambĩrĩria thĩna o hau hau o hau, kana kambia thĩna rĩu agoka kũngora kamwĩra nĩwe ihu rĩrĩ rĩarĩ rĩau rĩarĩ rĩa ng'ania, nĩwe rĩrĩa aciari aca kwanyu mũciĩ rĩ mũndũ ũcio nĩoĩkaine aca. Tũgakiuga atĩrĩ ona inyuĩ athuri tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũmba mũndũ mũka na mũrĩhĩre nyũmba atarĩ na mbeca, oya ikinya rĩu rĩngĩ, to nginya ũke gwaku, oya ikinya rĩu rĩngĩ ambĩrĩria ũgũrani. Wona wambĩrĩria ũgũrani wahonokia mwana ũcio, ka mũtumia waku nĩ ekũgũrũka ka ndekũgũrũka, we ambĩrĩria ũgũrani nĩgetha rĩrĩ ũ protect mwana na ũhinge loopholes nyingĩ mũno cia mwana ũcio kwaga ũithe. Yeah, very true. No athuri marekagwo gwĩtĩkanĩria andũ aitũ ma twĩtĩkanĩriei atĩ kũgĩe tũgĩe njute ta ũrĩa niĩ ndakorire ndĩ mũnini atĩ mũtumia angĩakuire kana aringithie ngari akĩingĩra rĩ arehagĩrwo thĩna mũno nĩ andũ arĩa me ngari ĩyo, ũrakua mwana atĩa, cokia mwana ũcio na mbere. No igo icio nĩ wĩra woetwo nĩ arũme na nĩ matigire. Nao athuri mũndũ gwĩtĩkanĩria toguo gwĩtĩkanĩirio hĩndĩ ĩyo atĩ wona mũthuri na kairĩtu kanini akerwo handũ haha rĩ ĩtĩkĩra ũkahikie, ĩyo erwo ũguo atigĩrwo cira ũcio ngoro-inĩ nĩgetha ambie ngoro yake nĩ ĩgũthugunda meciria ma kuoya mũirĩtu akĩhikie tondũ ndarakĩigania ũyũ ũmwe. Inyuĩ wa baba nĩ twamuorota mũno ama describe atĩ airũ atungu. No nginya ũtunguhe. Magĩa mbeca kaingĩ mairaga na magatunguha na ngari ĩkaira, rĩu matwaranaga na indo icio ithatũ na cabi akanyita ndaihu mũno. Karanja mũthuri wake nĩ aratũtema kidogo. Asanti, nĩ ngatho nyingĩ mũno, reke tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Shamba ni title nayo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Malindi Precious Gardens project ĩrĩa ndagĩka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhĩ na iganda cia Kensalt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici nĩ ciringi 120,000. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town nĩ broti cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 260,000 cash na ciringi 280,000 na installment. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0718 004455 kana ũtũcerere Ruiru taũni, BD House, third floor. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Just like COVID 19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney, or heart disease, alcoholism, or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora ũrũmbũĩtie mũhuko waku. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 388, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na ciringi 725, na thogora wa discount harĩ light gauge steel. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ no ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa gũtirĩ tawe hihinya star 811 star 380 hash. No ririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ ndauga Prachi ndarathi na ndarathiĩ. Munene cha handbill. Nĩ njũĩ mũirĩtu ũcio ti mũici ndangĩiya arabu no no kũiguithia mamu wanyu. The Great Oasis Gardens kũrĩa Nanyukie na ng'ũndũ ĩno ĩrĩ ndagĩka 12 tu kuma Sidamo. Ũngĩenda half an acre, ũngĩenda 5 acres, twĩte o thaa ici 0790 300 300. Asanti sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa å må thä reke tå ingä re rä u å wä giä magai nä å horo å ratå ma bamä nyingä må no cikorwo ikä å ra nä å horo å ratå ma bamä nyingä må no andå makorwo makä å ragana na må no makä ria angäkorwo he kä ndå kä ranina må ndå å gwä two må gä kå yå nä kä ndå gä gwä two å gå rani tukauma reri-inĩ ya ũgũrani piũ nĩ wacio wababa marathiĩ kũhira iruhu tũirĩtu tũnini tũretwo tũ side chicks. Wauma nyingĩ hau ũgoka he kĩndũ gĩgwĩtwo tĩri. Tĩri nĩ ũratũma nyingĩ andũ makorwo magĩka maũndũ ma ajabu mũno. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũiti wa thakame, na haha tĩri-inĩ ũiti ũyũ wa thakame kaingĩ nĩho ũraingĩrĩra. Tirĩrĩ, tũrarĩ na mũthuri na mũthuri ũcio mũthenya wa ira nĩ mũwembu he macaka twĩ namo mũthuri ũtũtigĩte wa kũrĩa Embu wĩtagwo Kathũngũ, akoretwo he mwarimũ principal kũndũ gũgwĩtwo Kangarũ kuma tene, mathukuru maingĩ kũu nĩ oĩkaine. Mũthuri ti Kathũngũ tũkamũhurũkia mũthenya wa next week mweri 24. Ahuruke ũhoro, arohurũka ũhoro. Mũthuri ũretagwo chairman wĩ mũthuri wa bata mũno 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 mũno. Twĩ hau mũthuri ũmwe aroka arangucia aranjĩra, Mike tathiĩ ũnjũrĩrie atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo mũgũnda ndatigĩirwo nĩ baba na niĩ ndigire ciana ciakwa, mũgũnda ũcio nĩ wagĩrĩire nĩ kwendio. Ndamona wanduta ũhoro kanua tondũ wa rĩrĩ ũhoro ũcio wa magai nĩguo tũrathiaga kwarĩrĩria kĩ magai. Ke twanjĩrĩrie haha na tugire atĩ Ngai nĩwe mũgai wa magai. Nĩguo magai maya rĩ magayagwo na ũrĩa mũndũ endete arĩa angĩ, ti ciana ciakwa rĩu ngũcigaĩra ũũ ĩ. Ta reke twanjĩrĩrie harĩa kĩhumo kĩa ũhoro ũkĩte gĩgwĩtwo magai. Magai tugaga Ngai witũ nĩwe mũgai ũrĩa ũtongoirie. Ngai witũ nĩwe mũgai, atũgayagĩra kĩndũ gĩothe kuma muoyo, kuma mĩĩrĩ, mwĩcirĩrie. Ngai witũ agatũgaĩra indo icio ciothe. Ũguo ithuĩ tũkamba tũkagaya magai marĩa na tũkamenyitĩra na hinya mũingĩ mũno. Na tondũ nĩ Ngai ũtũhete ihinda rĩ, agetĩkĩra tũtũre twĩna magai make na tũkenere ũtũũro ũyũ. O ũguo endete tũtũre rĩ, noguo nake acokete akagaĩra maithe maitũ ithaka. Akamagaĩra ithaka na akamagaĩra indo, akamagaĩra mahiũ, akamagaĩra ithaka na maũndũ manene mũno mũno nginya indo cia moko. Nacio indo ici ciarĩkia kũgaywo ũguo rĩ, harĩa he Ngai tũtikũrutĩte na mbara, tũkũrutĩte na ũtana wake. Na ithuĩ ciangĩra harĩ ithuĩ rĩ, na ithuĩ twagĩrĩire gũcigaya ona ũtana ũcio atĩ gĩkĩ ndĩnakĩo ndagaĩra ũyũ, gĩkĩ nakĩo ndĩnakĩo ndagaĩra ũyũ. O ũguo ciumire he Ngai, cikũrũke inyita-inĩ oro ũguo, ona ũhoreri mũingĩ. O ũguo Ngai atakũheaga kahana ta ngũkũ, ndũĩ ngũkũ ĩngĩrekia gatumbĩ na nĩ kamwe, yugaga bũrũri mũgima. Ĩra gĩcagi kĩgima. Na ng'ombe ĩkirĩte ĩkauma iria ndoo ona ndĩretwara na ndĩraria, no makambĩ ĩracokia. Ngai nake atua kũgaya igai rĩake, agayaga akirĩte nĩ mawĩko make tuonaga. Na ithuĩ tũrĩ thĩ ĩno, na ithuĩ twĩragwo tũtũkie Ngai. Indo iria ikũgaywo nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno rĩ, acigayo na ũhoreri. Gũtikae kũiguĩka hiũ kũndũ kũrĩa andũ makĩgayana. Gũtikae kũiguĩka andũ gwa chibũ, atĩ nĩ chibũ watũraga mĩgũnda kũrĩa, na nĩ andũ agima. Na kũrĩ na mũthuri, na kwĩna mũtumia, na kwĩna mũhĩrĩga. No mũgũnda ũcio gũtingĩhutĩka tondũ nĩ kuoyagwo hiũ. Ona nĩ kũrĩ history atĩ mũgũnda ũcio wanoyanĩrwo hiũ. Gĩthaka kĩagĩrĩire andũ ũrĩa maciarirwo na makĩũmbwo nĩ Ngai. Mũthuri aigania thĩ, ona matukũ make nĩ makuhĩrĩria kuma thĩ ĩno, akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda kũmuonia gĩthaka gĩkĩ gĩakwa ũrĩa gĩgaikara. Na akongerera kiugo kĩngĩ nĩgetha ndakegeke, akauga atĩrĩrĩ, nakuo kwĩgaya rĩ ti gũkua. Nĩ ngũmuonereria ũrĩa matukũ mangĩkinya, mũkĩre mũthenya ũmwe mũigue ndirahuhia kana mũigue ndirĩ ho, ũrĩa mũngĩikara. Agakĩorerera akauga, niĩ gĩthaka gĩakwa ingĩenda ng'ania nĩwe mũkũrũ wanyu aikare haha, ng'ania ũyũ ũngĩ aikare haha, ng'ania ũyũ ũngĩ aikare haha. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo onakorwo ndanegaya. No mũgambo ũcio oiga nĩ wahutia tĩri, na akĩaria ciugo icio akaugaga kaingĩ na kwĩna andũ maraigua. Ũguo harĩ mũini wainĩte rwĩmbo akauga atĩrĩ, mũthuri ekuoya matathi, ĩrĩ Kariũki wa Kĩarũtara, egayaga o gatene. No kuoya matathi endaga kuga atĩ mũthuri arĩ gũkĩrakĩria mĩaka, tondũ ithuĩ tũtigĩkinyĩte matathi, matathi makĩrĩ igũrũ ritũ. Mũthuri ekuoya matathi egayaga gatene akauga, gwakwa ingĩenda ũkagerera haha, no menye we nĩwe mũkũrũ, nawe nĩ haha, nawe nĩ andũ agaikara amerite ũguo. Ũguo mũthuri ũcio rĩrĩa akahurũka rĩ, nĩ ngwenda kuga ta maitũ witũ akĩhurũka nĩ atigĩte atwĩra ũguo, nĩ njokagia ngatho arĩa horere na ahurũke wega kuraga. Atĩ atigĩte atwĩra wa Kĩboi, nĩguo anjĩrire haha nĩ haku, haha nĩ hang'ania, haha no ndaigire mĩhaka. No akiuga ndauga ndagaya ũguo. Koguo gũtirĩ rũi ũngĩigua ka wa Kĩboi wa Karua, tondũ nĩ atigĩte auga atĩa. Kau nĩko kaũndũ karagathaka mũno mũndũ angĩtigĩra aciari ciana ciake. Tũcokaga tũkoiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũra kĩu wĩnakĩo tondũ nĩ gwetha wethire, o nĩ kũheo waheirwo nĩ aciari aku. Twambĩrĩrie mũgũnda ũrĩa wĩtagwo wa ndĩba kana mũgũnda wa igai. We nĩ kũheo aheirwo nĩ aciari ake rĩ, aheirwo nĩgetha naguo mũgũnda ũyũ ũgakinyĩra ciana. Gũtirĩ gĩthaka mũndũ ahe atigagĩrwo nĩ aciari akendia. Gĩthaka gĩtigagwo nĩgetha gĩgakinyĩra ciana na ciana. Na mũndũ ũrĩa wĩ muoyo ũmũthĩ tũmwĩraga atĩrĩrĩ, ũtige kwĩyona ũmũthĩ, wĩyone njenga mĩaka 100 ũtarĩ thĩ ĩno, tondũ njenga ũngĩ nĩ agakorwo gũkũ. Wĩyone mĩaka ĩyo. Kĩndũ kĩu gĩtwĩraga mũndũ, gĩthaka gĩkĩ ũikarie ũmũthĩ nĩwe ũrakĩramata na ciana ciaku, nacio ciakinya rĩo kwehera rĩ, nacio iramate igakinyĩria ciana, nĩgetha njenga ũrĩa wamahete gĩthaka gĩkĩ rĩ, onake akarĩa matunda ma gĩthaka gĩkĩ na njĩra ya gũkinyanĩria. Gĩthaka kĩa ndĩba, na nĩkĩo kĩu ndĩrauga kĩa gũtiganĩrwo, kĩagĩrĩire gũtiganĩrwo na thayũ, ũcio ũngĩ akarĩa rĩra, agathiĩ, nĩ tũrĩ agendi thĩ ĩno, nĩ tondũ mbere ĩyo kwarĩ angĩ. Na ndũkanarore gĩthaka wone atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe ũikarĩire ho ta gĩtarĩ andũ angĩ. Nĩ kĩarĩ andũ angĩ na marĩ na nda, na marĩ na tũnua, na mahũtaga mũno. Ona nĩo maumire na kiugo kwĩnyitia mũthiori, nĩ kuga menyitie njohero nĩgetha matikae kũrĩa gĩthaka gĩkĩ. Makĩĩnyitia, no ũgakora ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ atĩ ona ndarona tarĩ indo ciethetwo. We ndareciria nĩ kũrĩ ithe wamũheire na no kũrũrĩaga wĩ thĩ, atĩ etĩkĩre gĩthaka gĩkĩ gĩikare. Akanengera ũrĩa ũngĩ wĩ thutha wake. We ndarona ũguo, arona ũmũthĩ kĩnyuo kĩendio, kĩnyuo gĩtwarana ũguo. Arĩa angĩ nao matarona na njĩra ĩyo rĩ, marona na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, gĩthaka gĩkĩ ingĩtunya mwarĩ wa maitũ ũyũ wanengerirwo haha nĩ tondũ ndahikire, no nĩ gwatigire kwerwo akũnengerwo gĩthaka gĩkĩ, ingĩmũtunya rĩ, kana mũthuri mũrũ wa maitũ watigirwo tũgĩtigwo nake, ingĩmũtunya tondũ ndĩna hinya wa mbeca rĩ, ndeng'ere igoti-inĩ njigĩrĩre na njuge maũndũ na njĩke atĩa hatĩke andũ aya rĩ, tarĩ guo ndingĩtonga. Nĩ wega kwarĩria mũndũ ta ũcio kũmwĩra atĩ gĩthaka kĩrĩa mũno kĩngĩka ona ti gũgũtongia ũngĩgera njĩra ĩyo, nĩ gũkũhukia kĩngĩkũhukia ũthire na ndũkanonwo. Gĩthaka kĩrĩ mbara nene mũno, nĩ tondũ aya me thĩ ĩno nĩ maitũ aitũ, aya me thĩ ĩno nĩ a baba aitũ, na nĩo makũheire gĩthaka gĩkĩ na warĩ ũtonga. Ta rĩu gitũ niĩ ndĩ wa mbarĩ ya Karuga, kũu gwa Kĩboi kwa mbarĩ ya Karuga, gĩthaka kĩu nĩ kĩa mbarĩ ya Karuga, nĩ ũtonga wao. Hĩndĩ ĩrĩa makũhĩtũkĩra kũu maugaga kũrĩa ithaka iria nĩ citũ. Niĩ rĩrĩa ndanjia gwĩkĩra andũ angĩ gũkũ gatagatĩ rĩ, nĩ kũhĩtia ndĩrahĩtia, tondũ nĩ nyũmba itũ ndĩrakunderia. Nĩ gũkĩrĩ igai ũngĩtigĩrwo, no igai rĩrĩ watigĩrwo rĩkundere mũno, nĩ tondũ watigirwo kĩigai nini rĩrĩ rĩa ĩka ĩmwe, no mũgĩcoka mũgĩciarwo mũrĩ athuri, mũrĩ arũme 10, gĩthaku kĩa mbere gĩkĩ ngĩ 5. Ũngĩtara gĩthaku gĩkĩ, ithaku icio igĩrĩ ciatũra na magũthiĩ na kuota kuota rĩ, tondũ mũgũnda ũrĩkĩnengerwo na ihĩĩ rĩ, igai rĩrĩ nĩ rĩrĩthiĩ wone no mwakire rĩu nyũmba ya ngoroba nĩgetha mũhote gũkĩgayana na rĩera. No na inyuĩ mwakinya hau rĩ, ũgakora atĩ nĩ tugire harĩa atĩ gĩthaka gĩkĩ gĩtikae kwendio. Ũguo wendia nĩ ũkũingĩra mũgambo-inĩ ũrĩa. Nĩ kũrĩ maũndũ namo mohoraga rũgano rũrũ, tondũ Gĩkũyũ tugaga twathiũrũrũka no tũrĩ ona njĩra. Handũ ha kwendia ningĩ ume thĩ ĩno maithe maitũ monete ũrĩa ũrĩ mũkararia rĩ, no wega kũmenya kwĩ magongona ma gũkũra gĩthaka na gũthiĩ gũkĩaramĩria handũ hau hangĩ he mbere, nĩgetha mĩhĩtwa ĩrĩa yekĩrirwo tĩri ũyũ ĩkĩrwo gĩthaka gĩkĩ kĩa mbarĩ ya ng'ania gĩtikanendio rĩ, kĩarĩrio. Na rĩu to mũndũ wa ũguo rĩka ũguo, nĩ hakwendeka mũndũ ũhĩgĩrĩire ũndũ ũcio mũgongoni, arute gĩthaka gĩkĩ tĩri-inĩ ũyũ, athiĩ arũme. Kwĩ maũndũ ma gwĩkwo maingĩ ma tĩri, kwĩ magongona marĩgĩkwo nĩgetha tĩri ũyũ ũciarithio ũngĩ waramio, nĩgetha tũtikae kũingĩra haha. Ũguo mũtino ũrĩa ũngĩakũnyita nĩ kwendia gĩthaka rĩ, gũtuĩke ti kĩthaka wendia, nĩ mũgũnda waramia. Mahĩtia marĩa ũngĩka rĩ, ta rĩu ndahota kwaria ũguo hagĩe kamweke ga kugaga tũrĩendagia tũkagũra. Wendia na gũtirĩ igongona rĩekwo, na rĩkwo nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka, gĩthaka kĩu no kĩrĩmũrehera mbara ona mwathiĩ hau, tondũ nĩ mũrĩigua nĩ mwaremwo nĩ mwaga kwamũkĩrwo nĩ rĩera rĩa kũu, nĩ mũkahũrwo nĩ njogu ciokĩte gĩthaka kĩu, nĩ tondũ njogu ici iramũhũra tondũ gũkũ ti kwanyu, mwatigire kwanyu mũkĩendia no gũtirĩ ũndũ mwekire. Nĩ mũkendia gĩthaka gĩkĩ mũthiĩ hau hangĩ nyũmba mwaka ikanjia kũgwa, tondũ atĩ ũgĩthiĩ kumĩra na haha ũraigua no mũtino ũroka nyũmba-inĩ ici, nĩ tondũ gĩthaka kĩu muoire rĩ gĩtiuma na ũigĩrĩrĩku nĩ ũndũ wa harĩa mũkumĩte. Nĩ twĩraga andũ nĩ wega ona mũndũ akiumagara akerwo thiĩ na wega. Kĩndũ gĩothe kĩna igai rĩ, ũngĩaramĩrwo nĩ wariĩ rĩ, gĩkĩ tiga haha, thiĩ wethe gĩaku kĩrĩa twĩtaga kĩndũ gĩota. Kĩndũ gĩota gĩũkaga kwaramia kĩndũ kĩa igai gĩkĩ ũkũhetwo gĩ kĩa igai. Gĩkĩ gĩaku gĩota nĩ kĩrĩa wethire no ta waku gĩkunyagwo nĩ mĩkunya, ũkiugagĩrwo mbu nĩ mũka wa ũkabi. Kĩu wetha rĩ, gĩũkaga kwaramia gĩkĩ, nĩ tondũ no ũhote ũgaĩre ciana gĩkĩ na iria ingĩ ũmanengere gĩkĩ, no nĩ tondũ kiuma kĩa igai rĩ, ũkaririkanaga ũyũ nĩ maitũ wanyu wĩ haha, na ũgakĩhe gĩtĩo na ũkahe baba witũ gĩtĩo haha. Gĩthaka gĩothe kĩngĩtunyanwo kiuma kĩa igai gĩtemenganĩrwo rĩ, kana kĩrũĩrwo rĩ, kĩingĩraga mbara. Ũguo gĩthaka gĩothe, na ngĩaria ũguo arĩa marathikĩrĩria nĩ makũmenya ona harĩ handũ na hau haitũ mũkarara hatemenganirwo. Na wega ndirĩ ndahota gũkĩmera tondũ nao matirĩ manjũria. Nĩ wega kũmenya gĩthaka kĩu nĩ kĩaingĩrirwo nĩ mbara nĩ tondũ wa thakame ĩyo yaitĩkire gĩthaka-inĩ kĩu. Gĩthaka kĩngĩtemenganĩrwo kĩthũkagia andũ othe, gĩthũkagia arĩi a irio cia gĩthaka kĩu, arĩa nao makũrĩma gĩthaka gĩkĩ gĩtikaumia na kĩaumia itikamaguna. Ũguo nĩ kũrĩ o ũrĩa kũngĩkwo nĩ ũndũ wa gĩthaka ningĩ kĩu kĩa mũthemba ũcio. Na watemengani rĩ, kana arĩa magũraranire gĩthaka gĩkĩ rĩ, mamenye nao matirĩ mũnyaka-inĩ, gũkĩrĩ njĩra cia gũkiuma mbara ĩyo. No nĩ wega kũririkana atĩ gĩthaka mwaheo rĩ, nĩ kĩgayanwo na ũhoreri, no gĩtikae kũgayanwo na njĩra Ya gũtunyanwo ũrĩa ũtunyanĩte aingĩrĩte mbara-inĩ ĩrĩa nayo mũthenya ũrĩa tũrĩtua kwaria cia irumi rĩ, tũrĩingĩra irumi-inĩ iria cianyitwo nĩ tondũ wa tĩri ũrĩa, tĩri ũrĩa wanyitithia mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ nake agakũka tĩri-inĩ ũyũ atĩa. Nĩ kũrĩ andũ manyararaga mũndũ waheo igai nĩ ithe, akerwo atĩrĩrĩ, ng'ania tondũ nĩ ũndungatĩte mũno rĩ, niĩ nĩ ndakũhe igai rĩrĩ. Ũgakora nĩ anenaneneherio nĩ ithe gũkĩra aya angĩ. Ngomi citũ itingĩhũra ũyũ waneneherio, ona itingĩhũra ũyũ wanyihĩrio, nĩ tondũ ũnyinyi wa indo na ũingĩ wa indo rĩ, tiguo ũtũmaga mũndũ atũre. No mũndũ nĩ atũragio nĩ irathimo. No mũciari no akenio nĩwe nĩ tondũ nĩwe wamũtungata mũno rĩrĩa mũrwaru. Auge atĩrĩrĩ, na handi kahingũre kamweke athuri na atumia matikanjie kũgeraga hau. Auge niĩ ũtungata ũrĩa ũndungatĩte matukũ macio ndĩ mũrwaru rĩ, no ngũkinyĩire ikinya rĩmwe waramu-inĩ. Nao aya angĩ nĩ matige gwĩciria atĩ gũteng'era gwa cibũ kana gũteng'era igoti-inĩ kuga gĩthaka kĩgayanio. Wona ikinya rĩu agũkinyĩirwo rĩmwe riuma rĩa igai atĩ rĩa ũtungata nĩ mũciari kuga ũguo rĩ, wona mwarĩcirĩra rĩ, igoti nĩ rĩkũmũhota na nĩ rĩgũcokia hau mũrenda. Ona cibũ nĩ akũmũhota na nĩ agũcokia hau. No na inyuĩ kau karũcerehũro kau, kau nĩko gakamũruta thĩ ĩno. Ona mũtikaiganĩra gũthikwo kau. Kau, kau mwacerehũrwo ũguo, mũtikaiganĩra nĩ ũrĩa mũgakua na raini nĩ gacerehũrwo kau. Reke gaikare ũguo, nĩ uge wa mwene, nĩ wendi wa mwene, na nĩ igai egaire ũyũ. Rĩu nĩ kĩndũ, nĩ ta ũrĩa ũtangĩheo kĩndũ nĩ mũciari, ũkĩnyite wĩkĩre kĩrĩ ithaga ngingo, mũndũ ũngĩ oke agũtunya. Angĩgũtunya, anyitwo nĩ mbara ya kanua ka mũciari, ũrĩa ũkwĩrire nĩ ndakũrathimĩra, kĩu akũheire gĩgũkoria ũyũ ũngĩ, nake thikũ ciake cianjie gũcoka na thutha. Kwĩ ciana ingĩ cithomaga, ciathoma igakora atĩ mama ũrĩa mũkũrũ e haha, watho wa Gĩkũyũ waugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mĩrigo ĩrĩa ĩgakuo nĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ rĩ, ta kwa mũhiano wa Cira wa Kĩboi tondũ nĩwe ũkĩrĩ mũkũrũ arũme rĩ, nĩ ũndũ wa mĩrigo ĩrĩa agakua akĩrangĩra aya angĩ rĩ, nĩ akinyagĩrwo ikinya rĩmwe kana merĩ rĩa araramu, nĩgetha arĩa me thutha wake rĩ, akamaririkanaga kũmahe, kũmahe ũithe, kũmahe wĩra. Ona nĩ ũkoragwo ũcio wĩ mbere yao na ndathomire tondũ athomithirie aya angĩ. Nake mũciari nĩ aririkanaga ũguo akamũkinyĩra rĩmwe mbere. Rĩu angĩ, kũrĩ angĩ maracoka magoka magathoma makauga ũyũ ndathomire, no matiraririkana mathomithirio nĩwe. Magacoka makauga ona nĩ ciana iramũria, baba mwĩtĩkĩrire atĩa kũhatĩkwo nĩ ũrĩa na niĩ ndĩrathomire watho. Magathiĩ igoti-inĩ, ciana na ciana ici rĩ, iretwo ũyũ baba mũnyinyi, igatongoria kaũndũ gaka na igacinda. Ndirĩ ũndũ ngũmera, no nĩ ngũmera atĩrĩrĩ, mũgambo wa mũciari wĩna hinya gũkĩra ũguo maroiga. Ta ririkana atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩota na kĩndũ gĩota mũndũ ekaga ũrĩa akwenda nakĩo. Nĩ tondũ gĩkĩ gĩota ona angĩkorwo nĩ igai, no ahote kũgaĩra mwarĩ ona mũhiku. Ta hau hanyitwo wega. Kĩndũ gĩota nĩ gĩthaka agũrire na mbeca ciake, no ti kĩrĩa. No ahote kũhe mwarĩ mũhiku, amwĩre gĩkĩ nĩwe ndahe mwĩna mũthuriguo, mũikarage kuo. No nĩgetha gĩtikae gũtuĩka amũhe o gĩthaka kĩa mũhĩrĩga ũyũ rĩ, no nginya athiĩ kuo na mbũri ĩ muoyo, amĩnengeranĩre kuo mũndũ ũyũ waheo mbũri ĩ muoyo, na gĩcoke gĩthĩnjĩrwo mbũri ĩite thakame kũu, na gĩcoke mũthuri ũyũ amahũrĩre tawa, nĩgetha gĩtige gũtuĩka kĩa mbarĩ ĩrĩa nĩ tondũ agwethete ndota, no nĩ akũrorete akona mwarĩ wake rĩ akuĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa. Magai mekuo maingĩ na mega, nĩ tondũ na kũrĩ mũndũ ũngĩ agũkũgaĩra mbia nĩ tondũ ndarĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩ agũkũgaĩra gĩthaka nĩ tondũ ndarĩ. No mũciari no ahote gũkũgaĩra ũgĩ ũyũ wake, akwĩre niĩ ndirĩ kĩndũ ngũkũherehe guoko, nyita haha, ndakwĩra atĩrĩrĩ mwana wa niĩ, ndirĩ kĩndũ tiga guoko gũkũ ndakũigĩrĩra, ndirĩ kĩndũ tiga mata maya ndĩ namo, agwĩkĩre ona ndagagũcagacie o hau hanini, ndirĩ kĩndũ mwana wa niĩ, no ũguo ndagũtuĩra, ndakwĩra moko macio maku matikanage, kĩrĩa ũkenyitĩrĩra gĩgatuĩka gĩaku, ũrokagĩa na indo nyingĩ. Andũ makĩrũĩra kagũnda harĩa rĩ, ũyũ wekirwo ũguo nĩ mũciari rĩ, agaĩirwo ũgĩ, kĩgaĩrwo indo na moko, na akĩrathimĩrwo mũtũrĩre. Atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩota na kĩa ũgai na tũgacoka tũkauma haha, ũyũ agoka akauga atĩrĩ, akoria kĩũria atĩrĩrĩ, baba agĩkua atigire auga mũgũnda ũyũ ũgatũranio na mũirĩtu wakwa ng'ania akaheo akagaĩrwo ta kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ũyũ. Na mũthee agagĩthiĩ ũkiri-inĩ. Mũtumia wake ũrĩa watigwo rĩ, nake agoka akona abana ũcio rĩu icio nĩ ndeto mũthuri ũcio arĩ nacio, ithe ndathire ĩĩ, nake agacerehũra. Agacerehũra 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 ũhoro ũcio, naguo ũgĩcoka ũgoka ũgĩtambanĩte ũtambanĩte ũtambanĩte haha na hao magai maya. Kiugo mũthuri ariuga no gĩcoke ningĩ gĩgoke kĩriugwo nĩ mũtumia wake, kana kiugo gĩtigirwo haha na ũgai-inĩ ũyũ na magai maya. Kiugo gĩtigĩtwo nĩ mũthuri no kĩgarũrwo, no kĩgarũragwo na igongona. Na mũgongoni o wothe ataneka igongona, tondũ ena njara ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai, no nginya arore mĩgiro yegemaine na igongona rĩu areka. Tondũ mũndũ ũrĩa wambaga gũkua kana mũndũ ũrĩa wambaga kũringwo nĩ igongona nĩ mũgongoni. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũgambo wa mũthuri ũcio ũgarũrwo nĩ kũngĩkorwo hena ũndũ wĩna kĩhoto woimĩra, rĩngĩ thirikari nenda hau ya ĩgerie bara, kana gũgĩkorwo andũ aya othe gatĩri kau rĩu nĩ gatuĩkire nĩ kanini toguo acira aroiga, kana tuge andũ nĩ mathire Amerika, gwĩ kũndũ ũrakora akuĩ bamĩrĩ yothe ĩ Amerika. Rĩu rĩ, mũgambo ũyũ wa mũthuri rĩ, no woirwo angĩkorwo conditions iria ciarĩ kuo akĩtiga mũgambo ũyũ na ũmũthĩ nĩ gũcenjetie, na hakorwo tũkĩoya mũgambo ũyũ hatirĩ mũgiro tũkuna, tondũ nĩ kũmũthaitha tũkũmũthaitha na ngoima nĩgetha mũgambo ũngĩ woywo. Tondũ for example rĩ, kũrĩ andũ matigĩirwo kũndũ ta Buruburu kana Kawangware ta ĩno, mwĩna thĩna, mwakĩte tũnyũmba twa mabati Kawangware, value ya mũgũnda ĩ igũrũ, nĩ mirioni 50, na mwĩna thĩna, na rĩu baba nĩ atigĩte ũguo mũtikanendie. Rĩu rĩ, mũgũikara thĩ mwethe mũgongoni oke arore kĩrĩa baba wanyu augaga, nĩgetha akiuga mũtikendie rĩ, nĩ gũtikage maũndũ merĩ, gũtikage mbĩrĩra ya harĩa mũndũ egũthikwo, na gũtikage handũ ha kũrerera ciana. Tene nĩ ũramenya tene gũtiarĩ cemetery. Rĩu gĩkuũ kĩaugaga atĩrĩrĩ, nĩkĩo ũrauga we ndakũhe thanju igĩrĩ kana ndakũhe mĩtĩ ĩigana ũna, nake ũyũ ũtanahika rĩ, ndamũhe mĩtĩ ĩrĩ ĩ harĩa, nĩgetha mũirĩtu ũcio one mbĩrĩra yake na one mbĩrĩra ya ciana ciake harĩa magathikwo. Nwanyita? Nĩkĩo wonaga andũ makĩrega njiarano, tondũ meciragia tweka njiarano no tweka njiarano nĩ mũgũnda tũgĩrĩte. Tondũ gĩkũyũ-inĩ mũirĩtu angĩaciarirwo na mbũri no nginya, ti atĩ ti atĩ no nĩ 50-50, no nginya atuo kĩhĩ kĩa mũciĩ aheo mũgũnda. No rĩu rĩ, tigai gũtũgiria tũcia twĩke njiarano, tondũ na atumia rĩu nĩ magĩthũkũmire mena indo ciao ciota. Tareke ngere gacĩra ka mĩgiro nĩgetha tũnyite ũrĩa haroka. Indo cia ndiba kana mũgũnda ũcio wa gũtiganĩrwo wĩ mĩgiro mĩingĩ mũno. Wa mbere, ũngĩtigĩrwo mũgũnda na wĩrwo ndũkanawendie, ndũkanawendie. Na kwĩ mĩgiro baba wanyu atangĩtegetũra onake, na hau niho andũ mareka mahĩtia. Ti niĩ ndendire tũrĩu twakwa ĩ, kana ndendire ng'ania ngĩmahe mũgũnda wa ndĩra watigĩirwo nĩ thoguo, tondũ nĩ wahonokire ũgĩthiĩ kanitha ũgĩtua kĩrĩra gĩkĩ gĩtirĩ bata. Mĩgiro ĩno mũkarĩo nĩ mĩgiro mũkĩonaga, tondũ ndũngĩendia. Secondly, mũgũnda wa ndĩra kana wa ndĩba kana wa gũtigĩrwo ndũciragĩrwo. Ũngĩkaigua nĩ mwathiĩ igoti-inĩ gũcirĩra mũgũnda mwatigĩirwo nĩ thoguo, cimbai tũburi narua. He kĩũria ngũrĩtio nĩ mũndũ Facebook rũcinĩ. Ũngĩkaigua kũndũ andũ nĩ mathiĩ cira wa mũgũnda, na ti cira atĩ ona igoti, ona gwa cibũ gũthiĩ gũcirĩra mũgũnda mũtaiguanĩte mũciĩ nyũmba, mũrũgamane ũguo igoti-inĩ mũcirĩre mũgũnda, mũcimbe mbĩrĩra igĩrĩ. We watwara cira ũcimbe kaburi wethe mbĩrĩra, na we wareherwo cira wethe mbĩrĩra. Ndwari nĩ irĩkũ? Na niĩ ngũkĩhorerete wabici ndĩ cibũ. Nyita point. Mandehera. Mandehera ũhoro. Good. Na hau nĩguo mũrerwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ mwatigĩirwo mwĩ ciana no nginya mũiguane. He mũtumia okire 2017 na haha niĩ nĩ ngwenda kwaria ndĩnyihĩtie mũno, tondũ empirical evidence yakwa nĩ ĩranyonia ũngĩona kũndũ andũ mena mathĩna ma ngoro, Ũngĩona kũndũ andũ marakua nĩ cancer, ũngĩona kũndũ andũ marakua narua marĩa nyinyi mataninĩte mĩaka 3.5, tondũ kũndũ guothe kwĩna mbara cia mũgũnda, mũndũ angĩkua mbĩrĩra no nginya ĩhoboke. Yahoboka yauga atĩrĩrĩ, gũtathirĩte mbura 7 rĩ, nĩguo gũkua mũndũ ũngĩ. Mũtumia agĩũka akĩnjĩra marathire marakora mũgũnda nĩ wagarũrirwo na njĩra ya ngungo. Agĩũka gwakwa obici ahũmĩte mũno, kiugo ithuĩ no nginya tũthiĩ igoti-inĩ, mũgũnda ũcio nĩ wa baba na no nginya tũgae. Ngĩmũria wĩna handũ ũikaraga? Ĩĩ. We nĩ wakĩte? Ĩĩ. We nawe? Ĩĩ. No rĩu rĩ, ũrĩa aragĩtũtunya mũgũnda wa igai nĩkĩ? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ hakwa njũĩ Gĩkũyũ kiugaga naguo mũgũnda ũrĩa watigwo nĩ mũthuri na akoma athiĩ mbĩrĩra no wake nĩwe wĩrũagĩrĩra, tiga gũthiĩ gũcira. Akĩona ta ndĩragũrũka nĩ ũndũ wa value. Yeah? Rĩu gũkuĩte matunyi, gũgakuanga mwana wake, gũgakua ũngĩ o kũu gũkũ mwena ũyũ, nakuo makambia gũkua arĩa matunyĩtwo. Wĩtĩkie maithe maitũ matirĩ itherũ. Ango mũgũnda watigĩtwo nĩ thoguo na nĩ mwarũkungio waranĩirio, brother, tigĩrai thoguo eĩtĩrie mũgũnda, megũkuo the maũtige hau, maũtige hau marĩ worotaga ũguo. No we wathiĩ ningĩ gũcira, no ingĩra ningĩ mũgiro-inĩ, nĩ wetonyia mũgiro-inĩ wa gũthiĩ gũcirĩra indo cia thoguo, onawe no ũgũkora gũkĩgĩa thĩna mwena waku. Koguo mũtwari cira, mũtwari wa cira na ũrĩa aracira nake, na ũrĩa maracira nake. Niĩ ingĩthiĩ ngore gwitũ haha Marũrũi, tũtirĩ na bahati ya gũkorwo na mĩgũnda ta kwa Wacira, gwitũ nĩ kaburoti. Ingĩthiĩ ngore gaburoti kau my brother agarũrĩte akahenia mami, niĩ ndingĩcira nake. Mami e muoyo kana atarĩ muoyo, tũtingĩthiĩ igoti-inĩ tũgacire atĩ nĩ tũngĩakĩendia mirioni cigana na tũgayane. Ĩhĩ, mami nĩ ekwĩĩtĩria ona mbĩrĩra, nĩ ekwĩĩtĩria, tondũ ũguo tiguo endaga. Na andũ marathiĩ andũ marathiĩ makahama, nao andũ mawakiri magokĩra magoka makera andũ, "Ĩ, mũtingĩtĩkĩra ĩ wathiĩ." Na ndakwĩra tuĩria kũrĩa andũ makuaga nĩ cancer, na kũrĩa andũ makuaga mĩaka 3.5 ĩtarĩ mĩthiru, ũkaigua ng'ania nĩ akua after mĩaka 2, ng'ania nĩ akua. Ĩ, after mĩaka 3 ng'ania na cancer, after mĩaka igana na ng'ania nĩ akua. Wanyita? So mũgũnda wa igai ndũciragĩrwo andũ marũngiĩ, tondũ mwatigĩirwo na thayũ na wendo mũingĩ. By the way, Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ mũgiro wa kweheria itoka cia mũhaka twaria cia mĩgũnda, tondũ nĩ maguta maguta rĩu. Harĩa baba wanyu atigire ahanda gĩtoka na agĩkĩhũra na tatha wa thenge, ma ndũngĩeheria kĩu. Weheria nĩ ũkũgũrũka, weheria nĩ ũkuonja, tondũ nĩ mũgiro. Kĩndũ kĩu baba wanyu atigire ndakuire arĩ o kuo, nĩkĩo kĩrumi kĩrĩaga mũndũ. So indo ici tũrauga cia magai, eheria ciota, tondũ ciota nĩ iria njethete. Ĩ, ngathiĩ na kũu ngagũra Mathai-inĩ, ngathiĩ ngagũra na kũu, ngeka na atĩa, kũu ngagũra na nyuki. Ĩ, nĩ ngũka niĩ nĩ ngũhe ciana ciakwa, nĩ ngũhe ũrĩa ngũhota gũtiga, no kĩrĩa ngatigĩrwo ona kĩmbia ona mbeca. Andũ marakua, mũndũ aratiga era ciana, ha? Kamũgũnda karĩa gekũna mwendia rĩ, mũkagũra mamu wanyu, to ti mũgũre nĩ mũthuri waria ciugo. Anake makendia makarega kũgũra nyina, magakua, mambagia gũkua mwaka ũmwe kau kerĩtwo nĩ mũthuri ũcio. Ta thikĩrĩriai andũ aitũ, ndĩmũthaithe tu please, tondũ ndĩra gũthaithana haha, tondũ niĩ nĩ nyonete ikuũ na tũtiaragia maũndũ maya tũtekũmenya ũrĩa tũroiga. Andũ aitũ, nĩ tũthiĩte mĩciĩ rĩu mĩiganu tũngĩhota kwaria tũteithie andũ aitũ. Ndũkahenio nĩ mũhunjia na mũthũngũ, na ndũkahenio nĩ wakiri. Eheriai macira ma mĩgũnda mekũmũnina mũthire puru. Macira ma mĩgũnda ya gũtiganĩra, ndakwĩra wacira na wacira mwĩna njega ndĩra mũthiĩ. Mwĩke research. Ũngĩkaigua kũndũ gwakuo, mũndũ nĩ akua mwaka ũyũ, ũtanathira mĩaka 3 nĩ gwakuo ũngĩ, hakahana mbĩrĩra. Nĩ mĩgiro ya tĩri. Njenga, tũngĩtua kũrora mĩgiro na harĩa yokĩire gũthũkĩra, nĩ ũrĩa tugaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekwo tuge ta ndini rĩ na gĩthomo gĩkĩ rĩ, mũndũ nĩ arakinya handũ ena ngoro njega akoya mũgũnda wa ndĩra akagaĩra mũirĩtu wake, tondũ rĩrĩ ndarĩ na njĩra ĩngĩ. Oya mũgũnda wa ndĩra agaĩra mũirĩtu. Mũgũnda wa ndĩra ũngĩnengera mũirĩtu rĩ, niĩ ndĩ mũithĩra andũ, mũtumia nĩ mũngarĩ, angarĩ acio mangĩnengera gĩthaka hĩndĩ ĩrĩa tũgakoma mbĩrĩra-inĩ, niĩ na mũngarĩ tũgatiga gĩthaka kĩu gĩkĩa aithĩra andũ, nĩkĩeherera angarĩ, angarĩ makambia kũnegena. Rĩu we wanengera mũirĩtu gĩthaka watigĩirwo nĩ thoguo na mĩkana, no nĩ ũndũ wa kũhũthia na kwaga kũmenya nĩ kĩrĩ mĩgiro, tondũ rĩu andũ mehereire mĩgiro magĩthiĩ atĩ mehia. Nĩ kũrĩ mĩgiro. Mĩgiro ĩno nĩyo ĩtũmĩte andũ aitũ njenga agakani no Nairobi Hospital, gakiriniki ge kũrĩa gĩcagi, Kiambu, Murang'a, kũiyũrĩte andũ ahonoki mekĩire Ngai maũndũ mega, no nĩ gũkua marakua nĩ cancer, nĩ gũkua marakua nĩ kidney failure. Ahonoki biũ, mũndũ mwega mũtarĩ wehia, na kũrakua gĩtonga na gũgakua mũthĩni. Ndũngĩkiuga atĩ we wĩ mwegega tondũ wĩ mũthĩni, onawe no ũgũkua nĩyo nĩ cancer. Ndũngiuga wĩ mwegega tondũ wĩ mũtongu, onawe no ũgũkua nĩyo nĩ cancer. Nĩkĩ? Tondũ tweheririe mĩgiro tũkĩrehe mehia. Ũguo ũngĩambatio igũrũ wa mathibitarĩ mothe, ũrũgame ũguo ũrore mathibitarĩ mothe maihũrĩte andũ mendete Ngai, andũ tũheaga kĩrĩra twĩnyihĩtie, no ndangĩka igongona, ndangĩka igongona nĩ rĩa ndaimono, ndangĩka. Na ndakwĩra njenga yanarĩ korwo andũ acio mũndũ agĩkoragwo akiuga atĩrĩrĩ, arĩ mũici, arĩ mũragani, arĩ hiũ mawĩko make. Ta njokia haha rĩrĩ o hanini nĩ gũtunya rũa kidogo. Niĩ ndatigĩrwo mũgũnda nĩ baba, nake atigĩirwo nĩ ithe. Niĩ na niĩ rĩ ndĩna ihĩĩ ciakwa 2 na ndĩna airĩtu akwa 2. Ũranjĩra mũgũnda ũyũ ndatigĩrwo nĩ baba ndikahe airĩtu aya akwa? Ndũngĩmahe. Angorwo nĩ wa ndĩra, ona ti thoguo nake atigĩirwo nĩ guka, wahe airĩtu aya rĩ, wĩ mũmbũi we. Mũtumia waku nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Nĩ mũgacikũ. Mũgacikũ. Angĩheo mũgũnda wa ndĩra nĩ ithe, nĩ njenga waheo. Wauma gwa gacikũ woka kwa mbũi, na nĩ mũgiro, tondũ ũguo tiguo gacikũ mendaga, wendaga ũrere ciana cia gacikũ. Ĩ mũthuri ũrĩa ũtarĩ ihĩĩ? Nĩho rĩu tũroka. Angĩkorwo wĩ mũthuri na wĩna airĩtu atheri, wĩna mũrũ wa nyũkwa, wĩna ihĩĩ, kairĩtu mũirĩtu ũmwe waku ũtangĩmũtua kĩhĩĩ kĩa mũciĩ intentionally, intentionally uge rĩu tondũ niĩ ndĩ airĩtu atheri, we ngũgũtua kĩhĩĩ kĩa mũciĩ, tondũ nyũmba itirĩmanagĩra, na nĩakĩona kwa mũrũ wa nyina ndekwenda kũmũhe mũgũnda, although no agĩhe nginya ihĩĩ cia mũrũ wa nyina, tondũ tũrenda aithĩra andũ. Ekuoya mũirĩtu ũcio ya tondũ gũtuo kĩhĩĩ kĩa mũciĩ ti kuga atĩ ndũrĩ ũndũ ũtangĩka, ti kuga ndũngĩgĩa mwendwa, no ndũkagũrwo. Nĩ ũkũgĩa mwendwa, no indo itigeka atĩa? Tikoywo. Ũrehe indo. Wegĩa mũndũ etagwo wa rũhiũ, agũcotage maũndũ macio mangĩ. Ũke haha tũgũtue kĩhĩĩ kĩa mũciĩ, tondũ twagũtua kĩhĩĩ kĩa mũciĩ rĩ, ciana iria ciothe ũrĩciaraga rĩ, ũrĩtuaga gũkũ gwitũ, na ciana icio nĩ iciaragwo mũhĩrĩga-inĩ ũyũ, nĩ mũhĩrĩga, tondũ rĩu ciana icio ũciaraga ti cia mũhĩrĩga ũngĩ, no nduithanio waciara nduithanio, tondũ rĩu twana tũrĩa ũgũciara rĩ, we mũirĩtu ũyũ ũtuĩtwo kĩhĩĩ kĩa mũciĩ rĩ, ũgũciara ciana cia aithĩra andũ. Ĩyo nĩ option number 1. Ũguo ũcio ndakahika, na etĩkĩre ũguo, nĩgetha aciara ihĩĩ rĩ, ihĩĩ iria egũciara rĩ, no cia aithĩra andũ, cio cikĩenderea na kĩ? Na mũgũnda ũcio. Option 2 nĩ ethe mũrũ wa nyina kũrĩa ũciarĩte kĩhĩ. Arĩa andũ ngwendaga kuongerera hau. Abotige o hanini. Hau hau tu tuwe hau. Rĩu rĩ, thĩna nĩ rĩrĩ, Njenga, thĩna nĩ value ya mũgũnda. Hena andũ matigĩirwo mũgũnda haha Karen, nĩ mũgũnda ũcio nĩ mbia cigana airĩtu, value yaguo tu nĩ hakuhĩ mirioni 100. Marokĩte gwakwa obici, maraigua angĩ mahe rũgano makaigua ta mekũgũrũka. Ona ndakĩona mũndũ haha ũranjĩra ũrĩa o ndangĩenda kũigua kĩrĩa kĩu tũraheana. Tũrenda atware kwa airĩtu ake rũgamo o hanini tu, ke tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria, coke tũkunde maĩ, tondũ ici nĩ cierega rĩu, ici rĩu ici nĩ ikwenda, ici nĩ nditũ, nĩ ikwenda kwarĩrĩrio wega mũno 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 mũno. Mũgũnda wa ndĩra. Wa ndĩra. Nĩguo mũgũnda ũrĩa we ũtigĩirwo nĩ thoguo na thoguo atigĩirwo nĩ ithe. Yes. Ndũngĩtigĩra, ndũngĩgaya gĩcunjĩ harĩa uge ĩka ĩrĩa ndatigĩra Wambũi wakwa, ĩka ĩrĩa ĩngĩ nayo ndatigĩra, ketũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Ta imagine atĩ rĩu wĩna mbeca nini ta ciringi 200, ĩĩ, ciringi 200, no ũbute landlord wĩra. O mũndũ rĩu no egĩre na mũciĩ wake na Boma Yangu. Wĩnyitĩre nyũmba yaku ũmũthĩ. Ambĩrĩria kũigithia mũigana o wothe wa mbeca nĩguo ũhingie 10% deposit ya mbeca iria irabatarania kwĩnyitĩra nyũmba. Wĩyandĩkithie na kũhũra *832# kana ũcerere www.bomayangu.go.ke, ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Ndũkahĩtũkwo, oya ikinya ũmũthĩ wĩgĩre na nyũmba yaku. Hũra *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Comfort Homes ahotani a ngerenwa ya wendia wa mĩgũnda na waki wa manyũmba na thogora mũbacĩrĩre biũ nĩ makũreheire Shamba for All campaign, lipa mdogo mdogo, kũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mwaka mũgima hua. Huni Gardens Kitegera kũrigania na Ostrich Farm 50 by 100 ũrenderio 800,000, ũkaruta deposit ya 80,000, balance ũkaheo mwaka mũgima na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti Mwea, Kiserian, Konza, Maĩ Mahiũ, Kisanju, Isinya na Olkalao, na site visits ni o muthenya. Macerere wa wabici Information House Nairobi, Bypass Mecca Makis na Kitengela Mare Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Hello. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wa Kĩvoi. Nĩguo. Atĩ andũ haha rĩu ndona manjũrĩtie ciũria ndikĩru mũno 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 mũno. Mũndũ akanjũria airĩtu akwa rĩ, niĩ ndĩkĩra airĩtu. Mũthuri no airĩtu ana. Ndarĩ kĩhĩĩ mũciĩ ũcio. Wacoka wanjĩra njoe mũgũnda ũnengere ihĩĩ cia my brother. How? Rĩu mathĩna macio mothe marehirwo nĩ kĩndũ kĩmwe, andũ kwaga kwendana. Mũgĩkũyũ oĩ atĩrĩrĩ, niĩ na Njenga tũrĩ a nyina ũmwe, indo ciaku na ciakwa nĩ imwe. Gũtirĩ niĩ nawe. Nĩ ũngĩakorire mũthuri ndarĩ ciana, no mũgũnda wa ndarĩ na arĩ na airĩtu atheri. Othe mendio na mũciĩ ũtigare o wiki. Hĩndĩ ĩrĩa makauma thĩ ĩno, nĩ akuga gĩthaka gĩkĩ ndauma thĩ ĩno gĩkoywo nĩ mũrũ wa maitũ. Ũguo nĩ mũgũnda wa mũrũ wa maitũ wa Rama. Nĩ tondũ amanengera wothe, nayo mauma na wao, nayo mauma na wao na wa Rama. No nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩ na mũrũ wa maitũ no ta ndĩ nakĩo. Ũmũthĩ andũ matiugaga ũguo. Nĩ tondũ andũ meciragia atĩ we waga kũheo we, nĩ kuga atĩrĩ we rĩu gũtirĩ ũndũ. Ũgacoka ũkamenya atĩrĩrĩ, mũirĩtu angĩkorwo ndanahika, gĩthaka angĩkorwo wĩna kĩo na biũ biũ nĩ ũraigua ndũkũnengera mũrũ wa nyũkwa. Ũguo Karanja ũroiga. Ũbataire ũmenye atĩ ũmwe ako ta rĩu nĩ njũĩ ũmwe wa haitũ wekire ũguo. Erire mũirĩtu wake na nĩ njũĩ nĩ aramenya harĩa arĩ. Augire we ndũkanahike, no nĩ agĩire ciana. We ndũkanahike nĩgetha mũciĩ ndũkanage kĩ, ndũkanage gĩthaka gĩkĩ, ndũkanage mũndũ wa kũgaya gĩthaka, na nĩguo gwathire. Ũguo mũirĩtu ũcio ndahikire. No nake mahĩtia marĩa manene mangĩkwo nĩ ũmũige gũkũ na wage kũmũtua kĩhĩ kĩa mũciĩ ũyũ. Nĩ tondũ ningĩ wamũhũrithia mbara atĩ we waugire we ndũkanahike na ũkĩmũkinyĩria hau, no ndũnamwĩkĩra magongona ma gũtũma agayage gĩthaka gĩkĩ. Aga gwĩkĩrwo magongona ma kũgaya gĩthaka gĩkĩ atuo kĩhĩ rĩ, onake arĩ mbara-inĩ, tondũ matũraga metereire njohi, tondũ nĩ mũirĩtu na nĩ maiguire ngemi inya. Njohi ĩno metagĩrĩra rĩ, ĩgakiuma kũ? Na ngomi citũ rĩ, ndũrĩ wacĩra atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ ndanahika, twamũtua ũũ. Wamũtua kĩhĩ, ngomi nĩ ciaigania njohi. Na nĩ ciamenya atĩrĩrĩ, tiga ĩno twakunda rĩ, mũirĩtu ũyũ witũ ndakaumagara hĩndĩ ĩngĩ gũthiĩ kũhika nĩgetha ahote kũgaya gĩthaka gĩkĩ. Wona aga gwĩkwo ũguo, ngwendaga kuga andũ arĩa marĩ na thĩna ũrĩa mũnene mũno mũno mũno, nĩgetha Karanja ũguo auga gũtikae kũgĩa mũndũ wanyita atĩrĩrĩ, atĩ rĩu nĩ kwagiranio na rĩu nĩ kwagirio mũndũ wothe kũgaya gĩthaka. Mũirĩtu angĩkorwo nĩwe ũtanahika rĩ, ũcio nĩwe ũkũnengerwo gĩthaka gĩkĩ. No ũrĩa wahika na harĩa, ona kana igoti nĩ rĩrauga andũ aitũ, igoti rĩauga atĩ no nginya agae gũkũ na agae kũrĩa. Ndũĩ nĩguo igoti rĩoiga? No rĩtirera, no ti mũgĩkũyũ rĩrera. Wona rĩauga ũguo, we nĩ ũkũhota tondũ cira nĩguo wagĩtuo atĩ ũhike ũgae kũrĩa, na rĩu ningĩ wahika ũcoke ũgae nginya gũkũ. Ndũngĩgaya mĩhũno ĩrĩ gĩkũyũ. Nĩ ma nĩgĩkuga ũguo, no ũyũ mũgũnda ũkĩũrekia maitho maku matigakorwo makĩona kĩndũ. Nĩ harĩa mũndũ eragwo ndũgakorwo ũkĩona ihuti rĩrĩ thĩ, tondũ ũyũ ũkaũrekia nĩ ũrĩa ũkanina waku, nĩ ũrĩa ũkanina andũ aku, nĩ ũrĩa ũkahukia andũ aku. Ũguo thĩna o wothe no ũgagũkora na njĩra nene mũno. Gĩthaka kĩa ndĩba gĩtiheagwo airĩtu marahika. Wona weka ũguo wanina rũciaro rũrĩa. Niĩ nĩ nyonete mũndũ anengeretwo gĩthaka. Igai, tũkwaragia igai. Mũgũnda ũkahutia rũgongo, ũkahutia rũgongo, ũkahutia rũgongo. Mũthuri akauga atĩrĩrĩ atanakua, na tondũ nĩ ndamoneire gĩthaka gĩakwa kĩhutĩtie mũico wa bara rĩ, kana kĩhutĩtie mũgũnda ũcio ũngĩ tũrigainie rĩ, nĩ ndaiguĩra aya angĩ nĩ ngũmatemera gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩrenge rũgongo inyuothe mũrĩ 10, mũndũ etĩkĩre arengwo makinya matatũ matatũ kana mana mana, tondũ mũndũ ũyũ ũngĩ nĩ ũndũ wa tha iria ngugaga ndĩmũhũrĩre tatha atuĩke nĩ ndamũnengera gĩthaka kĩu. Ũmwe wao rĩ akiuga niĩ wakwa ũkũhutia mũico, ndũgũkinya haha, ĩno ĩngĩ nĩwona ĩrakinya rũgongo. Mũthuri mwene akiuga ngũrenga rũgongo makinya matano matano nenge andũ othe, tondũ nĩ ndagire gũtigia gakwa nĩgetha gaka rĩ ndĩkanengere mũrũ wa maitũ wĩ haha nake eteithie nako, nĩ tondũ nĩ nyonete ona na ndĩmũhũrĩre tatha. Ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, wakwa kũhutia rũgongo heana wa yangĩ. Ũyũ tũtiathire mĩeri ithe kuma uma thĩ ĩno rĩ, tũtiathire mĩeri ata gaka kamũgũnda gatamũreheire thĩna. Rĩu gakira gakerwo ũkana nĩ arĩa ndagiririe, rekei tũgĩcokie harĩa ngũgĩkinye harĩa mũthee akiugĩte, no nĩ karemire gũcokeka harĩa. Ona twamũkuagĩra tĩri na makũnia atwarirwo erwo atĩrĩrĩ, ndũkiuge na guoko uge nĩ wacokia, no ona kana nĩ uge nĩ cira ũyũ nĩ ũtuirwo. Nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũtuirwo nĩ Ngai na riũa. Tĩri wa igai, igai rĩrĩa rĩtũmaga mũndũ erwo atĩ nĩ ndakũgaĩra haha, Ũcio wagaĩrwo ndatunyagwo nĩ tondũ rĩrĩ akorwo nĩ ũrenda kũgaya waku gũgũra waku etha waku wota wathane atha waku wota wĩke macio mothe ũrenda gwĩka no wona waheo atĩ rĩrĩ rĩkũheanĩtwo rĩrĩ igai rĩ nĩ wega tũtige gũkuhĩhia thikũ citũ na njĩra ya na njĩra ya kũgarũrania maũndũ marĩa makwĩrĩtwo harĩa mũndũ ũrĩa uma na gĩthaka gĩkĩ akĩnengera ũyũ rĩ nĩ akũmenyaga ndamũnengera ũyũ nĩkĩ haha ti agwĩciria atĩ maitho make kana meciria make matiamenyaga ũrĩa arauga ũguo athire oĩ nĩguo iga rĩ athire oĩ ũguo ona kana mũgũmũkararie muoyo muge ũguo tiguo gũgũthiĩ na tiguo gũgũthiĩ rĩ no anga akĩaria itigũkirakira itua rĩake rĩrũgamĩte o ũrĩa niĩ nĩ ngũmuona na maitho makwa ma ngoro mũgĩũka mũinamĩrĩire mũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ baba ũrĩa woigĩte twĩke tũkĩrega rĩ na igai rĩrĩ rĩ nĩ tũragũthaitha wĩtĩke tondũ no nginya magacoka hau kana nĩ tũgakorwo thĩ ĩno kana tũtigakorwo no magacoka harĩa kwaria na igongona makĩmwĩra ũguo twekire rĩ nĩ tondũ makambia kuona ta rĩu mũgũnda rĩ mũgũnda nĩ ũthiaga ũkanyitana na ũgũrani nĩ tondũ tĩri nĩ maitũ na mũirĩtu no maitũ nĩ ũkiraga ũkona rĩu nĩ mahĩngĩcana na tĩri ũyũ na rĩu makerwo mũtigũkĩũrio nĩ mwagĩka ũguo nĩ mwaiganĩra no ũkanjia kuona mũciĩ ũcio nĩ wanjia kũgĩa andũ makiraga ki agakira na akagwa agwa agaikara thĩ hau ũguo keribariba keribariba ndagĩka cigana ũna agokĩra andũ makauga atĩrĩ aninagwo ndagĩka nini agokĩra tũthiĩte thibitarĩ ciothe gũtirĩ thibitarĩ tũtathiĩte wahota gũkora kapati kamwe makomeire kĩmabavu harĩa karĩ koyũ no matingĩona gaka rĩu marona mwana marona mũirĩtu wao marona mwanake wao ũkiraga ũguo akagwa hĩndĩ ĩmwe na ndarĩ na mũrimũ ũroneka mambe mamenye mena kĩndũ mena kĩo kĩene mataneanĩte na nyũmba ĩno yao mamĩrore nĩgetha mone gĩkĩ kĩene twĩna kĩo rĩ nĩkĩo kĩrĩkũ kĩrĩkũ ũgũrani rũthiaga ũkanyitana na ithaka na no kĩo iguaga tũkĩaria ũhoro wa ithegĩ na tũkaria ũhoro wa mũgũnda indo ici magayana ciagaywo ũrĩa ikwagĩrĩire we wacoka igai rĩrĩa rĩkũheanĩtwo warĩo warĩtua rĩaku rĩ rĩrĩ gwaku rĩgakũrehera ndeto ũtakamenya nĩ atĩa na kwanja rĩu rĩrĩa gĩgakorwo rĩgĩgũkomia rĩ rĩrĩa rĩgakorwo rĩkĩrehe mathĩna macio ma atĩ ũyũ ndatigagwo tũtithiaga haraihu tondũ ũyũ ndangĩtigĩka ũyũ no agwe riko na tikĩ baba akoragwo nakĩo tũndũ tũu wona twanjia mũthemba ũcio haha rĩ rĩu nĩ wĩra ũngĩ twakwandĩka ũcio mũgũnda uma ũkarĩme tondũ ũngiuma ũgakĩrĩme ndũgũrĩma ũgũikaria haha ũgũikaria ũyũ ũcio kũu kumagara ũngiumagarire ũgethe thũgũrĩ rĩ ndũgũthiĩ tondũ igai rĩrĩa rĩarĩ rĩa ũyũ we warĩtuire rĩaku kana kwarĩ nduma we ũkĩrĩcenjania na nduma kana kwarĩ igoti-inĩ we ũkĩrĩcenjania na maratathi we igai rĩrĩa rĩahetwo ng'ania igai rĩaga gũkinyĩra ng'ania nĩ kaba ng'ania arĩamũkĩre ng'ania ũyũ na wendi wake mũingĩ akwĩra atĩrĩrĩ njenga twĩ ndũgũ reke igai rĩrĩ tondũ ndaheirwo nĩ baba nĩ ndĩrona nĩ inene mũno harĩ niĩ na nĩ ũnjĩkĩte wega ngũnengere igai rĩu ithe nake akũnengera rĩ ningĩ mũtigakire o ũguo atĩ niĩ ndaheirwo rĩrĩ nawe njenga ũkĩheo rĩrĩ niĩ njoe rĩakwa ngũnengere tũkire tweka ũguo ningĩ we nĩ ndakũigĩrĩra mwaki ũngĩ kwĩ maithe maitũ atĩ ningĩ nĩ wandunya tondũ gũtirĩ ũndũ twamera nĩ tũke ningĩ o haha tũikare thĩ na tũke na ngoima tũwerane atĩrĩrĩ maithe maitũ ti gũkararania twakararania na uge wanyu no nĩ mwaheire gĩkĩ no naniĩ mũrũ wa maitũ ũyũ nĩ ndamũrathimĩra gĩthaka gĩkĩ na nĩ ndamũnengera nĩ tondũ rĩarĩ igai rĩakwa nĩ ndamũnengera na rĩo rĩmũgune ndakĩmũthereria na ndamwĩra atĩrĩrĩ ta tha ũcio rĩ ũrotũma rĩthere na rĩkinyanĩre maũndũ-inĩ make no wona wamũnengera ningĩ ndahetwo haha na haha tũkire ũguo tũrĩ ithuĩ twĩra nĩ njenga ke ngũhe gaka ĩni ndũhe ke rĩu mwera noguo ningĩ waigĩrĩra ũyũ mwaki mwaki ũtakawahoreka na kwanja njenga nĩ akarigana kĩandua macio tiwe ndĩrera ndatua macio na kwanja mwaki ũcio ningĩ ndũkawahoreka tondũ kĩ ndũkaririkana nĩkĩ twekire we ũgakiraga ũgetha maũndũ gũtakĩrĩ kĩndũ ndunyanĩte gũtakĩrĩ mũndũ ndegete na kĩndũ gĩake nĩkĩ ndĩrorio rĩu arorio ta rĩu maũndũ marĩa matũkoraga wabici-inĩ maingĩ rĩu ndume ĩmwe nĩ teo ũgakora nduma teo ĩkĩrigica mũndũ arenda tũmĩrigicũra no ona tũkĩmĩrigicũra rĩ nĩ twĩraga mũndũ kĩhonia gĩ kwanyu meciria maku tũkĩaria nawe rĩ nĩ manjie gũcoka na thutha atĩrĩrĩ nĩ igai rĩrĩkũ ũngĩkorwo ũkomeire rĩene nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩaku rĩna harĩa mbere rĩatunyanĩte igai wamwĩra ũguo ũkaigua uga na nĩ mababa ũrĩa nduĩtwo rĩ he mũgũnda atunyire ng'ania warora rĩu ũguo rĩ ũkona mũgũnda ũrĩa rĩ nĩguo warehera ũyũ thĩna rĩu wahota kuona ũyũ nake nyitĩtwo nĩ gwĩthũa atĩ ngarahutirio nĩ kagunyũ mũgũnda karĩ mũgũnda ũrĩa matunyanĩte. Kagunyũ kamũhararia mũgũnda mũgima ahana rĩu ona ndaramenyeka nĩ nako. Na ti kagunyũ, tũgunyũ tũtũraga gũkũ, tũgunyũ tũtũire gũkũ, no kagunyũ karĩa gakũrehera thĩna tondũ gagũtũmĩtwo nĩ ngomi goke gakwĩre gĩthaka gĩkĩ onakorwo tiwe nĩ rĩtwa rĩaku kĩarĩ gĩtunyane. Indo iria ciokire cia rũracio nacio no ta mũgũnda ũyũ igai rĩrĩ riuma rĩa ũyũ rĩakinya no harĩ mũndũ ũkũhĩtagwo gũkũ hakuhĩ ahingĩrĩrio, na onaga ũrĩa ĩhĩtagwo ĩtengerete nĩ gũtũngĩrĩrio, ndĩgathiĩ ĩgũtũngĩrĩrio ũguo ndĩkahĩtũke haha atĩ we no ũtũngĩrĩirio tondũ ciaingĩra mũhuko waku itingiuma. Icio nacio watunyanĩra harĩa rĩ tũkawoka haha ningĩ tuge atĩ haiya ũyũ nake kaĩ atunyana kĩ, tondũ ndume ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩtũrigicĩte mũno. Indo cia ciene cigunaga o mũheo no itigunaga mũtunyani. Wana kuona mũndũ eretwo atĩrĩ ndagũtigĩra ng'ombe ĩno ĩrĩ igai rĩakwa, ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gũgwĩka, no mwana wakwa ndagũtigĩra ng'ombe ĩrĩkũ? Ĩno ng'ombe wendagie karia kau, ndakwĩra ĩyo ng'ombe nĩyo ĩkamwakĩra nyũmba ya ihiga, ĩyo ng'ombe nĩyo ĩkamũruta hau ĩmũtware taũni akombore nyũmba agũre nyũmba nene mũno nake. No nĩ ũgũkora ũngĩ wathondeka ng'ombe na ĩrarĩ ya baba rĩ, tondũ nĩ arakamaga hau ng'ombe na ĩrarĩ ya baba nĩkĩ? Kaĩ ĩhĩ nĩ kwendia tũkwendia, twĩke atĩa? Tũgayane. Nĩma nĩ mũkwendia, no mũkwendia ng'ombe ĩyo na ĩrarĩ o ĩmwe, oya mũndũ ũyũ mũthee augire ngũmũhe ng'ombe ĩno nĩ aramĩtungataga mũno, ĩyo ng'ombe mũkwendia mũgayane, no nawe iria rĩrehage calcium, calcium ĩyo rĩrehage rĩ nawe rĩgakwambĩrĩria na maru, tondũ maru marũngagwo nĩ mahĩndĩ na mahĩndĩ marĩa mena calcium nĩmo maya, na ng'ombe ĩrĩa ĩgũkamagwo iria mũnyue rĩu nĩ mwarĩendia na inyuĩ mũkambĩrĩrio na calcium ĩyo. Ũguo mahĩndĩ maku calcium ĩanga arthritis ĩanga gũthiĩ nako tondũ we ũtunyanire kĩrĩa. No we ndũrona, we ũrona ng'ombe mũtunyire ũrĩa na hetũrĩre igai atĩ mbũri ĩno rĩ niĩ no ngwĩre ngũtirĩre kabũri gaka ũrĩithagie, rĩu watigĩrwo kabũri. Ũyũ ndarona ũguo, arona gĩthaka gĩkĩ kangĩendio magayane, gũtirĩ mũndũ ũtaciarirwo, no kaigua magũthũkĩte mũno, no ũtaciarirwo gũkũ hĩ nake nake enda kuga atĩ no nĩ igai rĩake ũroya, igai rĩu rĩake woya we rĩgũgũtwara thibitarĩ ũgathondeka arthritis, we rĩgũgũtwara thibitarĩ ũgathondeka mũrimũ wa iria na nyama, we we mũkũhĩtania na raini karaini karĩa gothe gokaga na ng'ombe rĩ we nĩko mũkũhĩtania, ona thumu wayo ũgatemwo ũguo ũkagĩa tĩri ũthiĩ thibitarĩ ũgathondekwo atĩ tetanus harĩa, tondũ nginya thumu ũrĩa mwambire mũkĩhĩtana kĩndũ gĩothe kĩriuma ng'ombe-inĩ harĩa nĩ mahĩtia maku. Igai rĩa mũndũ rĩgunaga mwene, rĩtigunaga atĩ tondũ tũrigainie na ũyũ, no korwo nĩ akũhe gũkũhe kuma na tofauti. Nĩ ndĩgana tuonete ikuũ atĩ andũ nĩ makwĩhithanĩra, mũndũ akehithĩra ũrĩa ũngĩ akamweterera o mburoti atĩ ũyũ ingĩgũtha harĩa he ruo mũno rĩ ngũgũtha kĩongo, ndagũtha kĩongo ahurũka rĩ indo ciake tondũ ndakĩenda mũndũ ũngĩ agwĩkĩte history nene mũno akona rĩu ũyũ angĩkua gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrĩria, gũtirĩ mũndũ ũngĩ no gũthikwo angĩthikwo, athikwo no niĩ na ndarĩ mũtumia, mũtumia nĩ orĩte na no kũmũgiria tũngĩmũgiria acoke mũgũnda wakwa no kwarama ũkwarama. Ĩĩ nĩguo, na nĩma nĩ ũcindĩte mbara ĩyo, no igai rĩrĩa rĩake we ũmenye no ta kũrĩtunyũkithia wamũtunyũkithia kanua-inĩ, na rĩo rĩgakũnyita na mwaki o ũrĩa o mwaki ũrĩa ũngĩkũnyitire harĩa ũmũgarũrire noguo rĩgakũnyita harĩa, na ĩyo thakame ĩkauma rũciaro na rũciaro thutha, nĩ tondũ igai nĩ rĩũraganĩirwo na igai rĩtikwagĩrĩire. Ngwĩrire Ngai ndaugaga ngemi akũhe kĩndũ na ndaugagĩrĩria ta ngũkũ yarekia akũheaga na akahorera. Nĩ tũgeterera mawoni make, tũgaikara gũkũ tũkerana atĩ ĩna Ngai kaya kĩrathimire ũrĩa atĩ andũ aingĩ makanjia gwĩciria atĩ mũndũ nĩ kwĩragwo nĩ kũhoya ngoma, na ndiũĩ gwagĩtukanire ũguo atĩ gũgĩtuĩka ngoma nĩ kĩhoyagwo, no kwĩragwo atĩ mũndũ nĩ kũhoya ahoire kĩ ahoire ngoma, no Ngai nĩ arĩ indo ciake na kĩrathimo kĩa mũciari. Ndero njoe kĩmenyithia kĩa wonjoria na arua tũgĩcoka nĩtũkũria ciũria igĩrĩ haha. Mimi nauliza, nyanya yangu alisema shamba lake lisikaiuzwa na likiuzwa liuziwe mtu wa familia. Nauliza laweza kuuzwa kwingine? So yatigire uga mũgũnda ndũkanendio na wendio wenderio mũndũ wa family, aroria kana mũgũnda ũcio no wenderio andũ angĩ. Nĩ ndona mũndũ ũrauga good morning Jenga, please ask for me, mami ti mũhiku na nĩ agaĩirwo nĩ cũcũ, ithuĩ no tũgae ithuĩ no tũgae mũgũnda ũcio. Nyina ti mũhiku, rĩu mũthuri aroria nake nĩ agaĩirwo nĩ cũwe, akoria kana o no magae mũgũnda ũcio. Nĩ imwe cia ciũria iria irorio. Ndenda tuwe kĩmenyithia kĩa wonjoria na arua tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Mathaa nĩ mathiĩ. Njĩtagwo Betty wa Maina, woman rep wa Murang'a County. Murang'a maugaga Betty sawa. Nĩ mwaka ũmwe kuma andũ a Murang'a mahe kura, na oro rĩngĩ ndĩmacokerie ngatho. Marĩa tũhotete gũkorwo tũgĩka, wa mbere nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩra ikundi cia atumia, mbeũ njĩthĩ na ikundi cia andũ a mawathe na kĩgĩna mataracokia, nĩgetha mahote gũkũria biacara ciao. Nĩ tũkoretwo tũkĩheana matangi macukuru-inĩ, makanitha-inĩ na public institution. Nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩheana kĩgĩna kĩa bursary, na nĩ tũheanĩte bursary makĩria ma mirioni 8 kũrĩ over 1000 kids cia thukuru cia andũ a Murang'a. Nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthondekera andũ aitũ mathoko na stalls, nĩgetha tũhote kũnyitĩra biacara ciao. Makĩria nĩ tũranyitanĩra na inyuĩ social activities, na tũgakorwo tũgĩtuga akũrũ aitũ othe a Murang'a na mĩrĩngĩti, nĩgetha tũmanyitĩrĩre. Ndĩmũhoe na gĩtĩo mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ a Murang'a. Betty Esawa. Betty Esawa. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita, kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda, nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Waciro ndũrũ ũrarĩ kũkama ng'ombe ici. Ici ng'ombe kuma wanjĩrĩra ndĩirũmĩire ĩrĩa njega ya Max Pro Plus ciraruta iria mo. Ndeto nĩ weo, arĩmi rĩu marahũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Mũndũ wĩna maitho no ngakĩragwo arore. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhe iria makĩria ma rita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya, na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka, ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora ũrũmbũĩtie mũhuko waku. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 388, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na ciringi 725, na thogora wa discount harĩ light gauge steel. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio, na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ no ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. So wakati sina float, mimi ngia pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupika biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial *234# leo ufanye bills na ikuwe non-stop. Ruo rwa kũgĩa mwana rũtihanaine. Ũkĩgĩa kana ka mbere na ga kerĩ ona ga gatatũ gũtirĩ ruo rũkahanana na rũrĩa rũngĩ. Mahinda mothe wanekorwo ũgwati-inĩ, niĩ ndanakorwo nawe ona thaa ici ndigũgũtiganĩria. Nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ ahũrĩra thimũ thaa ici atĩ arenda ndware mwana na ndinaigua ke sawa ona hanini. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Rĩu mũthuri ti Karanja, ndona tigĩtie ndagĩka nyinyi mũno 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 mũno. Ĩ, ndagĩka nĩ ciathira. No nĩ ndikĩũĩ no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Tũingĩre haha o hanini tu, no gũtema kairia tũgĩthiĩte, tondũ ũyũ ti ũhoro tũngĩkĩnina na mũthenya ũmwe. Ũhoro wa ũrona mũndũ aroria mũgũnda, cũcũ atigire auga ndũkanenderio mũndũ wana kũu nja, kana ũkenderio tu andũ a mũciĩ, kana no wenderio mũndũ wana kũu nja, na nĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda wa kũgaya. Nĩ ndĩrona ũngĩ akĩũria ũhoro wa nyina atigĩirwo mũgũnda, agairwo mũgũnda nĩ cũwe, akoria kana we kĩhĩ kĩa mũciĩ ũcio no agae mũgũnda ũcio. Okay, ngĩcokia kĩũria kĩu, ngwenda gũgũtũma kĩama ndĩna rĩciria na ndiũĩ kana nĩ rĩkũiyũkio wega, tondũ ndĩkĩrĩ kamũndũ kanini mũno. Ngwenda kwarĩria rĩu we Njenga twĩ nawe na ndundu ya gongoni, athamaki a kĩama, tondũ nĩo makĩrĩ igũrũ mũno, Ng'era Batia na mũthuri ũgwĩtwo Thiong'o wa Gĩtaũ. Ndĩmere atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũthondeke semina ĩmwe nĩgetha ndĩroka hau kĩũria-inĩ. Tũthondeke semina, twĩte ahunjia. Niĩ woni wakwa, ahunjia, twĩte ahunjia a makanitha ma mainstream na ma mangĩ mothe, mũndũ wothe ũhunjagĩria Mũgĩkũyũ, moke tũmere, tũmahe tu tofauti ya mũgiro na mehia, nĩgetha rĩrĩ mamenye ũrĩa marĩhunjagĩria Agĩkũyũ. Tondũ niĩ ndarora Njenga rĩ, kanitha-inĩ kwĩna andũ mekuo maracaba mageterera mahoya nginya magakua, na nĩ kaũndũ kanini mũno twĩkaga ithuĩ na twaneka na tũkuona andũ makĩhona. No rĩu mũndũ ũyũ, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio rĩ, ndararekwo oke magongona-inĩ, ona ndararekwo eke magongona nĩ kanitha. Rĩu rĩ, niĩ ngugaga atĩrĩrĩ, tondũ marakĩhunjĩria andũ othe rĩ, tũgĩe na kaũndũ ka rĩrĩ ga kũiguana atĩ ta rĩu he mũtumia ũkire gwakwa ena thĩna, no ndamũrora rĩ, athambagia nyina. Nona arerwo nĩ wega areka ũguo, athiĩ kũrĩa akerwo gũthambia mwanyu nĩ ũkagĩa kĩrathimo, nĩ ũkarathimwo nĩ Ngai. Ũrathambia nyũkwa ũkona njaga yake, ũkagĩa ngeko, no nĩ wega ũreka. Nona hau mũthombocani ũcio harĩa kanitha rĩu twenda tũthombocanũre, nĩgetha mũbĩa akorwo kana mũhunjia akorwo nĩ mũndũ amwĩra mami witũ nĩ mũrwaru ĩ, no ndĩmũthambie. Ũtanamba kuga atĩ no ũmũthambie, ĩ wambe ũmenye nĩ mũgiro mwana kuona njaga yao ya nyina kana ithe, ũguo gwethwo kĩhonia hau. So the same thing na mĩgũnda, same thing na mĩgũnda. Mũndũ no agae mũgũnda ona watigĩtwo nĩ cũcũ, tondũ rĩrĩ, cũcũ ũyũ agĩtiga mũgũnda ũyũ rĩ, warĩ na mũthuri, na mũthuri ũcio rĩ, nĩaugĩte ũrĩa mũgũnda ũcio nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũgaywo. Mũtumia ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũka kũgarũra ũrĩa mũthuri oigĩte, agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na ikinya rĩa mũthuri, tondũ agarũra mũgambo wa mũthuri ũcio ti ũndũire witũ. No mũgambo wa mũthuri ũyũ kũngĩtuĩka no ũrorwo ta acio marauga no ũrorwo, baba augĩte atĩrĩrĩ, tũtikanenderie mũndũ wa nja, ĩtiguo wanjũria, tũtikanenderie mũndũ wa nja mũgũnda, twenderie andũ a mũciĩ. Kũngĩkorwo andũ a mũciĩ makĩrĩ na thĩna mũingĩ, matirahota kũgũra mũgũnda rĩ, gĩkuũ nĩ gĩekaga igongona. No we wagũra mũgũnda ũcio, no nginya ũciarwo na gathenge, nĩ gathenge karutagwo. Literally nĩ ta kwĩrwo nĩ wa adoptwo. Wĩ ũmwe rĩu wa wĩ ũmwe ciana cia wa mũciĩ ciana ũyũ. Ici. Gathenge kau kangĩaga kũrutwo nĩ gekũrehe ikuũ, nĩ igongona na ithuĩ twĩkaga magongona rĩ. Nĩ ekũrehe ikuũ both kũrĩ mũgũri na mwendia. Ĩni akĩingĩra thahu-inĩ, wakĩingĩra thahu-inĩ, tikio tũrauga na andũ aya maragũra mĩgũnda mĩnene magacoka makarenganga makendia meke magongona. We ũrutaga wĩra wa kwendia mĩgũnda, wagũra mũgũnda ũrutĩre magongona ũtanarenganga, he magongona ũguo nĩ gwĩka kana nĩ ĩka igĩrĩ kana nĩ ithatũ, ũkarenga tũburoti ũrutĩre igongona. Amwe andũ arĩa magoka gwaka kũu nĩkuo ũthiaga ũkaigua mũndũ arakire nyũmba arakua, mũndũ arathire gwaka kũndũ aroragwo nĩ mũrũme, na matirĩ moraga na mbere ĩyo nĩ tĩri. We nona nyũmba ĩgĩakwo ĩnene biũ ũkaigua nĩ yaharũrũka. Although kũrĩ mathahuo mangĩ mangĩtũma maũndũ macio mekĩke, tũtirauga exactly nĩ tĩri, no nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩkora andũ. Igongona rĩgekwo rĩa gũtheria tĩri ũcio. Look at this, angĩkorwo ũndũire witũ ũngĩenda kũmenya Ngai, rora mũbango wa ũndũire. The order, nature has order. Nature has order. Ona ũndũire nĩ ũrĩ order ya mĩkĩre ya maũndũ, ya mĩkĩre ya kĩ ya maũndũ, tondũ nĩ twauga mũgambo wa mũthuri ndũkaugũkwo rĩ, no tũkũhe gĩtũmi. Ta rĩu ingĩingĩra haha, ta rĩu ingĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa tũmĩtaga na gĩthũngũ tũmĩtaga the principle of vibration. Ingĩtua kũmerereria haha nĩkĩ kĩratũma mũtumia ndagacenjie ũrĩa mũthuri augĩte, no tũthiĩ nginya tuone tofauti ya male na female, nwanyita, na tumenye ũhoro wa nyamũ ingĩ twĩtaga yin and yang. No thiĩ kũndũ kũraihu mũno, Njenga, philosophy nginya cia Confucius. Tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũtumia erwo ndangĩcenjia ũrĩa mũthuri oiga? Nĩ tondũ rĩrĩ, harĩ wĩra wa mũthuri na harĩ wĩra wa mũtumia, na nĩ mũgae na ndũngĩcenjio. Ũguo mũgambo rĩrĩa wa vibrate haha, vibrate karakara, nwanyita, ndumĩro karakara haha hakaria, no harathimaga ũrorathimwo na no harumaga ũrorumwo. Ũguo nĩ vibration ĩyo yatigirwo atĩrĩrĩ, ndagaya mũgũnda wakwa Njenga, ndagĩrĩirwo nĩ gũcenjio, na angĩkorwo nĩ gũcenjio gwethwo mũgongoni mũgĩ ũĩ magongona oke arore ũndũ ũcio, arore mĩgiro ĩrĩa ĩngĩmũkora we. Ta rĩu niĩ ngĩka igongona nyambaga kwĩrora haha ũhoro ũyũ. Akĩrĩ maingĩ mũno itekaga. Niĩ kwanja wa mbere, niĩ ndigĩkĩra mũndũ igongona atangĩndehera nyina na ithe hau angorwo me muoyo. Secondly, gwĩka igongona rĩrĩ nĩ ngũrora mũndũ ũyũ ahana atĩa. Nĩ makomire twĩka igongona, tũkamba tũgacũthĩrĩria, tũkona Ngai environment yauga atĩa, nĩ rĩacoka ĩĩ Ngai arauga atĩa, ĩĩ ũguo. Hatarĩ ũguo tũtingĩthiĩ gwĩka magongona puku. Uga kwa heri. Nona tiga mathaa manyiha. Tiga mathaa. Ngai nĩakuona maingĩ. Ĩĩ nĩ wega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Inooro TV, tũkenaga nĩ inyuĩ, nĩkĩo tũkomaga tũkĩenjera kĩrĩra gĩkĩ na kũheo moguũrio nĩ Ngai tũgoka kũmaria haha. Njĩtagwo Karanja wa Mwangi, mwĩthĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria, mũihwa na angũya mbarĩ ya Mwenda. Ũngĩenda kũnyita, thiĩ thĩinĩ wa TikTok. TikTok ĩna ma followers. TikTok usearch Gikuyu Academy, ũthiĩ Facebook wandĩke Gikuyu Academy, wa search nĩ ũkũnyona. Ũthiĩ YouTube, no comment YouTube, usearch Gikuyu Academy. Ndĩna ofici Kiambu, mũndũ ũngĩenda kũnyona physically, namba yakwa ya thimũ 0721 479 310, 0721 479 310. Ĩkũyũ nĩ Wanjikũ, na mũkĩarĩria Wanjikũ andũ nĩ mahũraga thimũ na bunjo mũno, nengera Karanja thimũ hau. Nĩ mathĩna marĩa makoragwo mategeretie andũ. Mategeretie. Hũrĩra Wanjikũ nĩwe ũkuoya, na Wanjikũ nĩ ũkuonia ũrĩa ũkũnyona. Mũrathimwo nĩ Ngai na Ngai amwende. Asante, asante. Ukiuga kwa heri. Ngatho nyingĩ. Mbere nĩ wagĩthio nĩ Maina Chance Aluminium. Ngaithĩka mũno. Tũratirwo nake kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũhotetu. Mũhotetu kwĩna igongona inene mũno rĩa kũrenga kĩande. Nĩngakorwo ndĩmũtongoreirie ona nĩkuo ndĩrathiĩ thaa ici. Koguo nĩndĩrabatara ndagũtiga gũkũ uge Johnny Masses. Johnny Masses. Ndathiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Mũtanga nĩ ũndũ wa igongona rĩa kũrenga kĩande. Tũgũkinya hau na tuge Ngai witũ atũme tũkorana mũthenya ũcio ũngĩ. Njĩtagwo Wachira wa Kĩboi. Ndĩ Wachira wa Kĩboi, nyonekaga Ruiru bypass. No ũngĩthiĩ YouTube wandĩke Wachira wa Kĩboi na ũgagĩtema ũrĩa rĩtemagwo, Wachira wa Kĩboi, kũu nĩ YouTube, Facebook, no like no subscribe Wachira wa Kĩboi. TikTok nacio no tũraria, tũreringĩrĩria tuona twakũra, Wachira wa Kĩboi, na no tũrakĩhota kwarĩria andũ kũu, tũrahota gũkĩnyitana na andũ mũno. Wathiĩ Facebook ona ndĩna group ĩna andũ 37,000 rĩu marathiĩ o magĩgĩũka, nĩgetha tũkahota kwarĩria ũndũire witũ hau. Maũndũ macio mangĩ tũmaragia na hĩndĩ ĩrĩa wacera wabici gwakwa. Wabici gwakwa mũndũ aceraga Monday, Tuesday na ũgacera Thursday, o harĩa bypass ũtanaingĩra na Membry rĩ, hau bara-inĩ ũguo. Ũkahũrĩra mũirĩtu wĩtagwo Wairimũ. Wairimũ agũkuoera thimũ na ũkũhũra 0728 123 600, 0728 123 600. Wahũrĩra Wairimũ nĩ agũkũ direct ũrĩa ũkũnyita rũcinĩ ũke. Ndanjĩra mũndũ agĩũka tene gwĩkinya mathaa ma thaa thita rĩngĩ ũhota gũkora andũ makĩrĩ aingĩ, na rĩu nĩ wega ũgĩũka tene. Sawa. Ngatho nyingĩ. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Asante sana inyuothe mwakorwo mũikaranĩtie na ithuĩ. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa messages cianyu nyingĩ mũno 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 mũno. Ndakorwo ngĩciona mũthenya wa ũmũthĩ, tũtingĩhota gũcithoma ciothe, no rĩu gaka nĩ karũgendo twanjia, tũgũka tũranie Magai namo rĩrĩa mũndũ arĩ arĩendia mũgũnda ekwĩrĩtwo ndakendie, nĩ atĩa gũthiaga? Ũhoro wa gũkũra mũgũnda ũgũthiĩ atĩa? Ya rĩrĩa nyingĩ ta rĩu he ũmwe haha ndĩrona akiuga mamawe nĩ endirie nginya kaburi ka ithe na aya angĩ matioĩ. Haha nao hathiaga atĩa? Mũndũ endetie akendia nginya kaburi. Kũrĩ marendia mahaka. Haha nao hathiaga atĩa? He mũthuri mũrata wakwa arathire kwenja handũ na haha Rwaka, akora tũburi twĩrĩ, nake ũyũ egwĩka atĩa? Nĩ gwaka araka, arenda gwaka, enda gwaka burati, nĩ kwenderio endeirio, akora tũburi twĩrĩ gũkũ. What do you do? Excavate ĩgĩikie guoko. Ĩgĩikia guoko harĩa ĩkaruta. So maya nĩmo nĩ karũgendo tũgũthiĩ tũkĩaragĩrĩria, tũkĩũranagia gũthiaga atĩa, nĩguo o mũthenya o mũthenya na ikĩrĩka rĩa rũhĩa, na o mũthenya tũgathiĩ tũgĩthomaga na tũkĩelimishanaga, tũkĩranaga ndũgeke haha, ndũgathiĩ ũũ, ũkũrahanĩka nĩ ũndũ ũũ, no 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 ũguo nĩguo gĩkũ gĩkorwo kĩhana. No nginyagia twendane na twembembane, mũtindie thayũ, mũkĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa nake Wangeci e standby gũtũtwara matũũra-inĩ. Wangeci, nĩwe wĩkuo, nĩkĩ ũtũharĩrĩirie gwa kahinda gaka? Thengiũ mũno, Mike. Nĩ niĩ ndĩ kuo, ndĩrenda tũthiĩ matũũra-inĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ mahana, na ndĩrenda twanjĩrĩrie mwena wa Nyamira kũrĩa maabitha a borithi nĩ marethana na nyanake iria iramundirie nyũmba 8 itũũra-inĩ rĩa Karota kaunti-inĩ ya Nyamira thutha wa mũingĩ kũrũrũngana magĩkũmithia gĩko gĩa kũragwo kwa mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 24. Kũringana na aikari, mũndũrũme ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe na arathecirwo kahiũ na arakua nĩ mũrunawe ũrĩa maranyuaga nake kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũcio, na hau nĩho mũingĩ ũramundirie nyũmba ya mwĩkũĩrwo na arĩa maratanyĩtwo na mararĩ nake. Commissioner gĩcigo-inĩ kĩa Nyamira ya rũgongo Elizabeth nĩ akumithĩtie ũhoro ũcio, akiuga nĩ ũru mũingĩ kwĩra maũndũ moko-inĩ mao handũ ha gũthiĩ gũbuata. On the night of 15th at around 10 p.m. na akapelekwa hospitali, lakini unfortunately today in the morning he succumbed to the injuries. So out of the what happened, members of the public retaliated by burning the home of the home where the fight arose. So as the police, we are doing the investigations. The suspect is at large. Na tunaomba raia watusaidie na information ambayo inaweza tusaidia tupate huyu mwenye ametoroka, na pia tunawaomba ya kwamba wasichukulie sheria mikononi mwao. Na tũgĩthiĩ na mbere, mandagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kapsabet nĩ makũngũĩire gũkinyanĩra kwa ũtungata wa gũthĩnja andũ mũtwe arĩ rita rĩa mbere gwĩkwo thibitarĩ-inĩ ũcio. Abithaa mũnene wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũcio augĩte nĩ ikinya rĩkinyũkĩtio gũtigĩrĩra atĩ ũtungata ũyũ nĩ wambĩrĩria kũheanwo thibitarĩ-inĩ ũcio, kuona aikari aingĩ arĩa magĩaga thĩna makoretwo magĩtũmwo thibitarĩ-inĩ iria irĩ kũraya gwetha ũtungata. Sijui. Sasa niliambiwa hivyo wakati nilishirikishwa hapa, nikafanyiwa operation, nikatibiwa mpaka saa hii niko hapa kutoka Jumapili. This patient came with a history of confusion, headache, and loss of weakness on one side of the body. And on examination and CT scan done showed he had a clot in the brain, subdural, he had a hematoma, subdural hematoma, which needed evacuation, emergency evacuation, which is a neurosurgical procedure. So in such evacuations need, postoperatively the patient need to be nursed in an intensive care unit. So we were able to do that surgery because we currently have a functional 4-bed ICU, which were able to support the patient postoperatively. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ, tũcemanie cihanda thaa 7 thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Just like COVID-19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney or heart disease, alcoholism or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Njĩtagwo Betty wa Maina, woman rep wa Murang'a County, Murang'a mogaga Betty Esawa. Nĩ mwaka ũmwe kuma andũ a Murang'a mahe kura na oro rĩngĩ ndĩmacokerie ngatho. Marĩa tũhotete gũkorwo tũgĩka, wa mbere nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩra ikundi cia atumia, mbeũ njĩthĩ na ikundi cia andũ a mawathe na kĩgĩna mataracokia nĩgetha mahote gũkũria biacara ciao. Nĩ tũkoretwo tũkĩheana matangi macukuru-inĩ, makanitha-inĩ na public institution. Nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩheana kĩgĩna kĩa bursary na nĩ tũheanĩte bursary makĩria ma mirioni 8 kũrĩ over 1000 kids cia thukuru cia andũ a Murang'a. Nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩthondekera andũ aitũ mathoko na stalls nigetha tuhote kunyitira biacara ciao. Makiria ni turanyitanira na inyuĩ social activities na tugakorwo tugituga akũrũ aitũ othe a Murang'a na Mirigiti nigetha tumanyitirire. Ndimuhoe na gĩtĩo muthie na mbere na kunyitirira andũ a Murang'a. Betty Esawa. Betty Esawa. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Thank you kwĩ Ngai nĩ anjaũrire mĩrigo ngĩrĩ.